Wanjokia mĩaka mĩingĩ mũno. Megũka kũina rĩrĩ nyĩmbo icio cia tene tondũ marakũngũĩra mĩaka 50. Kanitha ũcio wa kwa ĩyo ya na nĩwarikana hĩndĩ ya macaka ya hĩndĩ ya Kĩbakĩ rĩ, nĩo matongoragia. Marutirwo gũkũ magĩthiĩ kũina nginya Othaya na Nyayo Stadium. Nĩguo. Tondũ it's one of the best choirs around. Good, congratulations. Catholic Kũrĩo choir. na karibu sana tũmakũngũĩre. Yes. Nĩ ũngenagia tondũ njĩra tũkũngũĩre mũndũ rĩrĩa eho. Yes, na rĩrĩa na hinya. Na rĩrĩa na na areigua. Good. Otherwise, God is God, good. all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Ngai akĩrĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ithuĩ nithuĩ tũcenjagia, Kamau. Kuma Gĩthũrai nginya kũrĩa Gĩkũyũ kĩhakana no Kabi. Ĩĩ, karĩma tũ ĩhĩ kũu nĩ kĩrĩ mbirũ irũ. Ĩĩ. Twacoka kũrĩa twahakana na Ikamba. Kũu nĩ kĩa Njahĩ. Nĩ angĩ tũhakaina nao. Tũtikĩhakaine na mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri na kũrĩa ũguo Nyandarũa. Twarũga mũtambũrũko wa Nyandarũa. Gĩkũyũ kĩhakaine na Ũkabi na Ikamba. Ĩĩ. Yes. Andũ acio wathiĩ itoka-inĩ icio kamera, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Asante. Yũ ũngĩikũrũka ũkore Fabian wa Anka kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Malindi rĩ, ũkũmwĩra Mungu ni mwema. Nake akwĩre kila wakati. Ũcoke ũmwĩre kila wakati. Nake agũcokerie Mungu ni mwema. Very good. Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ Friday. Nĩguo. Ũmũthĩ gwĩ Friday rĩ. Na gwathiĩ atĩa twekĩra tai? Nĩ tũkwaria na Joan. Ũmunyaga kahũa. Ũmunyaga Friday, kahũa. Friday, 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 Nĩ Friday na Friday. twĩna tai. Ĩĩ, Friday. Twamenyerete gũkaga na macati maya ma goro. Nĩwe wathũkirie maũndũ maya nĩ gwĩkĩra kamang'ere. Kwarĩ kwega nĩ mũthenya ũmwe gũka na kamang'ere ũgĩthũkia. Anyway, ngathĩti irauga. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga ũhoro wa lords of impunity. Ĩĩ. Lords nĩ athani, tiguo? Impunity nayo rĩ, nĩ mũndũ ũtaiguaga watho, ũtatĩaga watho, ũtendaga kũigua, ũtendaga kũmenya. Nĩ andũ arĩa moĩ, unajua mimi ni nani na utadu. Rĩu andũ acio maiyũire Kiambu na angĩ me gũkũ Nairobi arĩa maraka nyũmba, ona erwo nyũmba ĩno nĩ ĩkũgwa, tigana nayo, erwo nyũmba ĩno ĩkĩra cuma ĩno, erwo reke tũtukanie thimiti ũyũ, we ndoĩ ũguo, arauga ĩgwakwo ũrĩa ekwenda. Nawe tiwe mwaki, tiwe engineer, tiwe architect. Maraka nyũmba cikamomoka. Njoroge, nyũmba ĩragwĩire Rwaka Kiambu, ĩragwĩra mũndũ na mũtumia wake me kwao, marakua. Ũrĩa ũcio kĩha ndaigua kandeo ĩkiuga atĩrĩ, baba ona mamu wao matirĩ na mahĩtia me Aca, nyũmba kwao. Mũndũ agoka agaka na ũkoroku tondũ wa mbere ũririkane kwanja kwĩ mawatho maingĩ mũno ma nyũmba, ona tũkuona ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩtarĩirie wega nginya ndwagĩrĩire gwaka bacon to bacon, ndwagĩrĩire gwaka 50%, no rĩu kũringana atĩ na mbeca iria ũretio nĩ thirikari cia kaunti na ũhoro wa mĩako, mbeca iria ciĩtagio nginya nĩgetha ũheo approval, ũkona mũndũ ũcio nĩgetha acokie mbia ciake no akire bacon to bacon kana ongerere ngoroba ingĩ igũrũ. Agacoka rĩngĩ ũgakora tĩri ndanarora, ndanathimĩrwo tĩri ũrĩa wagĩrĩire. Ũgacoka ũgakora nĩ aka ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ ta rĩu ta ĩno ĩragũire, in particular ĩno ya Rwaka rĩ, nĩ ĩrerĩtwo ĩrũgamio na ĩthario kwanja. Rĩu nona gwĩ kũrũgamia rĩngĩ ũreinforce na nĩ kũrĩ kũrũgamio ũtharie. Ũtharie yothe, yehere yanjio rĩngĩ. No rĩu rĩ, matiraigua tondũ nĩo makĩrĩ na hinya gũkĩra thirikari iria twĩ nacio. Rĩu maragĩaka nyũmba ũrĩa mekwenda, cigagĩtũnina tondũ nĩo mena mbeca cia gwaka na matiĩragwo nĩ mũndũ, matiguaga mũndũ, matikũigua gavana, matikũigua thirikari nene, mareka ũrĩa mekwenda, maiyũire Nairobi na Kiambu. Nderwo kwanja ta rĩu ngathĩti ya The Standard, ta The Standard hanini, tuone mamwe ma mathĩna marĩa maracũngĩrĩria nyũmba ici kũmomoka. Nĩ tũtarĩirio wega mũno page 8. Why buildings collapse, ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno mũndũ gwĩtwo Kamau. Ngathĩti ya The Standard page 8. Wa mbere nĩ poor workmanship or badly constructed building. Ĩyo ĩngĩ na tũgũka gũtarĩria baadaye. Ĩyo ĩngĩ. Flouting zoning and overdevelopment. Ĩĩ, nĩ ta rĩu ũguo ndakwĩra. Haya, ĩyo ĩngĩ. Use of substandard material and under reinforcement. Ĩĩ, nĩ kũhũthĩra indo itagĩrĩire. Ehe. Lack of maintenance. Nyũmba kwaga kũrorwo. Failing to undertake a geotechnical study. Ĩĩ, nĩ kũmenya tĩri waku ũhana atĩa na maũndũ mangĩ. Ehe. External forces. Haya, kwĩna ĩngĩ. Building overload. Ĩĩ, nĩ ũkongerera ngoroba igũrũ na ndũraiguanĩire. He. Na tiguo ũrutĩte kuma One na thĩ. mũthingi ũyũ ndũretĩkĩrie kwambatĩrio. Developers greed. Ĩĩ, nĩ mũndũ kwenda ithe ndiakwĩra. Mũkoroko. Ĩ, mũkoroko, kuongerera tũrumu tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ na tũtegũbangĩirwo. Arabu nyũmba ĩgacoka ĩkaingĩrio andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ. Ĩkaritũha. Ĩkaritũha. Ĩĩ, no ĩrĩritũha. Na andũ nĩ mokaga na indo ciao. One. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ cube test. Cube test. Andũ aingĩ arĩa makaga nyũmba cia icio cia biacara nĩ moĩ nĩ wagĩrĩire gwĩka kĩndũ gĩtagwo cube test. Cube test nĩ rĩrĩ, Kamau, ona wakoroga rĩ, ũgathondeka kahiga ga koroga ĩyo, ũgagatwara gũthi kũrorwo ũrĩa wĩtagwo atĩa? Ũmũ wako. Ũmũ wako na strength no, actually gathiaga gũthimwo strength. Na wagatwara kũrĩa, tondũ gwĩ kũrĩa gũtwaragwo gwa thirikari rĩ, lab test ciao rĩ, kahihinyagwo ũguo, no wĩrwo nyũmba ĩyo ndũnakoroga wega. Koguo wagĩrĩire kĩrĩa koroga ĩrĩa wakoroga rĩ, ũkoya kanini ũgathondeka tũkiumbu tũtatũ, ũkanengera mũndũ waku wa wĩra atware kũrĩa gathiaga kũhihinywo strength. Nĩkĩo getagwo cube test. Ti andũ aingĩ mekaga ũguo. Ti andũ aingĩ nĩ mahau. Na nĩ wagĩrĩire. Tũtiĩkaga ũguo. Nyũmba ya residential ndĩkoragwo na thĩna. Nyũmba ĩrĩa njũru nĩ ici nĩ commercial. Ici commercial. Ta rĩu ũngĩcirora page 1, front page ya The Standard, nĩ ũkuona ũrĩa ciragũire. Njoroge wa Gĩthĩnji, nyũmba ĩgĩkinya nĩ kũgũo ũũ rĩ, ĩkagwa. Tarora haha mbere. Ĩkana tarĩ mũgate wa tothi cia mũgate rĩ. Kate gwakwo ũru, ndĩrona ici nĩ thĩgĩngĩ, ici ti cuma. Ici nĩ nona nĩ handĩkĩtwo noguo huerwo ha reinforcement. Ta rĩu nona floor, nona floor slab rĩ, nĩ D12 na D10, mau mangĩ mothe nĩ rũgano. One. No rĩu ũrona mũndũ arenda ĩkĩra D8 na BRC na nĩ nyũmba ya ngoroba 8. Ndũngĩaka nyũmba ya ngoroba na rũriri. Rĩu no nginya nĩwona, rora haya, ta rora, ruta ĩno, ici nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ci column. Nona ici no cirona tarĩ mbica no ĩmwe no ĩyo ũngĩ. Ma wagĩrĩirwo gũkorwo me ma column Maritũ. maimĩte na D20 kuma thĩ. Ĩ gĩcuma atĩ ona ĩngĩinainio rĩ, ta rĩu rĩ, korwo nĩ thĩna, korwo thĩna wĩ slab rĩ, column ciagĩrĩirwo gũtigwo irũngiĩ. Nĩguo haya. Rĩu ĩragwa ĩ yothe, ĩraharagana tarĩ kara. Nona, nona, nona nyũmba ya maratathi. Ĩ, ũrĩa ĩgũaga nĩ ta mũgate. House of cards. Ũiganĩre mũgate ũkinya. Ona, weherie ũharagane wothe. Nĩ tũkũrĩa GMO nĩ iroka, mbembe, mbembe ya GMO nĩ iroka, makonia mirioni 10 ma GMO nĩ maroka over the next 6 months, mĩeri ĩngĩ 6 ĩroka. Mwĩroreri, ũgũkorwo ũkĩrĩa ngima ya mũtu wa GMO. No ithuĩ kũrĩa cikire ciroka ciothe, kũrĩa cikire kũroka ciothe iria mũndũ ekwenda ethurĩre. Nĩ ikwandĩkwo. Ndaigua Tondũ 10 niĩ millions of ordinary and genetically modified maize, koguo iroka cia kawaida na ici ingĩ. No itigatukanio. Ĩ, ũkekerwo atĩrĩrĩ, ĩno rĩ, ũkerwo ĩno nĩ ordinary na ĩno nĩ Na ĩno nĩ GMO. GMO, nĩgetha mũndũ ecagũrĩre. Ĩ, ndũkanaige atĩ nĩ gũbocwo wabocirwo. Kũrĩa GMO, tondũ we he mũndũ wanjĩria ũhoro wacio iramakia. GMO no ũrĩa wona iniũrũ ũrĩanjia gwĩka atĩ kana gũtũ kwanjia atĩ kũneneha. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno meragwo megiĩ, nĩ tũkũmenya. Nĩguo. Tweterere tũthikĩrĩrie tuone ũrĩa kũhana. Winnie Odinga, Kennedy Kalonzo, nĩ amwe arĩa marathurirwo ira ambunge a mbunge ya Afrika Irathĩro, Winnie Odinga na Kennedy Kalonzo. Aya. Nĩ andũ ũkũmenya. Ĩ, nĩ mũno. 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 Winnie Odinga na Kennedy Kalonzo. No kĩrĩma nĩ kĩramakĩte tondũ kũratuĩka kwata kwa mũndũ wa kĩrĩma kũrĩa mbunge-inĩ ĩyo ya andũ 9 arĩa marathiĩ kũrĩa mbunge ya Ndakũria twĩna kanini kega. Kanini kega na mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey Mwangi Maina. Ĩni. Ĩ, rĩu kĩrĩma kĩna andũ erĩ. Kĩna andũ erĩ. Ndakũria yanageria kaya Eh. na iria gĩkũyũ. Itirĩ ũkabi, no rĩu ũcio wa kabi nĩ aranegenire. Tũngĩkĩaga mũndũ witũ atĩa? Thengio. Niĩ twĩna Gabriel Ithũmbĩ wa kuma kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua, tũkĩaria ũhoro wa itemi rĩa Wanjikũ ũtongoria-inĩ. Na niĩ ndagĩkwĩra tũgũkorwo na tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra kwaya ya St Peter and Paul, Kiambu kwaya. Tukĩrora tũkĩmakũngũĩra mĩaka 50. Reke tũthome mohoro na tũgũtwarwo mohoro-inĩ ma rũcinĩ nĩ andũ a itũra rĩtagwo kwa Ng'ang'ĩra. Tiguo gwĩtagwo kwa Ng'ang'ĩra? Kwĩrĩ kũndũ ngũmenya. Kĩrĩa ũiguaga kwa Ng'ang'ĩra. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ. Reke gũthomera mohoro-inĩ, kana nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa kũgwĩrwo nĩ nyũmba ya ngoroba 5 taũni-inĩ ya Rwaka, mwena wa Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu. Nyũmba ĩno ĩrathiaga na mbere gwakwo ĩmwe ĩramomokire na kũgwĩra nyũmba ĩngĩ ĩrĩa ene cio mararĩ toro, na mũndũ ũmwe arahonokirio arĩ na nguraro. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Kiambu na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩrĩkĩte matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩgwĩte mwena wa Rwaka thutha wa mĩĩrĩ ya andũ erĩ kũrutwo ĩthikanĩtio nĩ mahiga ma nyũmba ya ngoroba 5 ĩrĩa ĩmomokire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndå thaa 9:30 yagwĩra nyũmba igĩrĩ, nyũmba igĩrĩ, no nyũmba ĩmwe ya mũthee ya baba witũ na mami witũ, ĩyo nĩyo affectwo mũno makĩria tondũ hatirĩ handũ ĩkuonekaga tiga o roof peke yake. Roof no ĩtindĩkirwo mbere, the rest ciuma thĩ. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrathiaga na mbere gwakwo ĩmomokire ta thaa 10 cia rũcinĩ na kũgwĩra nyũmba ingĩ cia arĩa marakoretwo magĩtetio nĩ mĩhang'o ya waki ũrĩa ũratwarithagio na mbere, ona makĩhithũria atĩ mwene nyũmba na arũgamĩrĩri a mwako ũyũ marakoretwo magĩikio ngono mahinda kwa mahinda na gũcoka kũrekererio ona thutha wa mwako ũyũ kũrũgamio nĩ bodi ya mĩako ya kaunti ya Kiambu. Ndĩrona tarĩ hinya ũrahũthĩrirwo ũru, tondũ mwene nyũmba nĩ tena kahinya fulani whereby nyũmba yarũgamio after kahinda kanini makariciumu gwaka. Rĩu gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ arutĩte watho wa kũrũgamia kamĩtĩ na bodi iria ithũrimaga na kũnyabara mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩire maũndũ mau ma gũthũrima ũhoro wa mĩako thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tũkwamba tũmĩrũgamie, tondũ nĩ kũronekana kwĩna mahoro maingĩ mũno na mĩanya ĩratũma maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere. Mĩako ĩrĩkĩtie kũrũgamio ũkona mĩako ĩyo no ĩrathiĩ na mbere, na wa kerĩ ũkona atĩ ona andũ manyitwo harĩ ona njĩra marahota ningĩ gũcoka thĩinĩ wa site iria marakaga. Aigithia nao makĩheo mũkana wa kwĩmomorera nyũmba ciao iria wona gwathũrimwo werũ igũkorwo irĩ na mahĩtia, na nĩ makĩria nyũmba iria ciendekithĩtio kũrũgamio gwakwo no ene magatwarithia mĩako yao na mbere. Na gwakinyia handũ tũgũkwĩra we mwenyewe na ngarama yaku ũige mwaka ũcio thĩ, tondũ tũgũgĩthika andũ aigana nĩgetha andũ anini mũndũ akoragwo atĩ nĩ aroya mbeca cia rent. Ongorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩoya mbeca cia rent na wake nyũmba ũrĩhagia andũ, wake nyũmba na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩrũgamĩtio nyũmba-inĩ ĩno na thirikari nĩ ĩrethana na mwene nyũmba ĩno nĩguo ahingũrĩrwo thitango. Anytime soon you see people in court because the files are with the DPP. For this house. For the Kirigiti one. No, this for one. This, yeah. We are in the process. Wacha tungoje. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka, Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ambunge na maseneta a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ makinyanĩirie mũkana wa gũkindĩra andũ maumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa mekũrũgamĩrĩra Kenya mbunge-inĩ ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Godfrey Karobia na Kanini Kega mathurĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ angĩ 7 na maturanĩrwo hamwe megũkorwo marĩ 9 ithabu-inĩ rĩa ũrũgamĩrĩri rĩrĩa o bũrũri wa ngwatanĩro ĩno ũkoragwo ũgathĩkĩirwo. Wairũ wa Nyambura na ũhoro ũcio makĩria kuma ciikaro-inĩ cia mbunge. Kĩrĩa kĩrĩkĩtie kũiguo kahinda-inĩ gaka nĩ mũrũgamo, kwĩhanda na mũgambo wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ thutha wa ithurano cia ambunge a mbunge ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kĩrĩa gĩathiĩ na mbere nĩ atĩ makĩingĩra gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩria arĩa me mwena wa kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ marathĩrĩirio kũrĩa megũthura thutha wa ithurano cia wamũrani gũtabanio thingira-inĩ wa Iregi, na marĩtwa marĩa maraneanĩtwo nĩ ma Hassan Omar, Falhada Iman, Charles Muteti, Zipporah Kering na David Sankok. Nĩ mararĩ na mathũgũta mũthenya wa ira makiuga atĩ gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũrarĩ thĩinĩ wa ithabu rĩu, na gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere mĩcemanio ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwatindĩkwo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩa UDA kana ngwatanĩro njarie ya Kenya Kwanza nĩ yakorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe wa kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Makĩingĩra gĩthurano-inĩ gĩkĩ mekugĩte atĩ no nginya gũkorwo na ũmwe wao kana erĩ, na nĩ mahingia mũrũgamo ũcio magĩthiĩ mũgarũ na itua rĩrĩa rĩroimire mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa UDA, tondũ kahinda-inĩ gaka arĩa mamũrĩtwo gũkorwo magĩthiĩ mbunge-inĩ ya Yala na kĩama kĩa UDA kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ Hassan Omar, Falhada Iman, Godfrey Mwangi, Zipporah Kering na David Sankok. Arĩa mekũingĩra na kĩama na ngwatanĩro ya Azimio, kĩama kĩa ODM kĩna Suleiman Shabal na Winnie Odinga, kĩama kĩa Wiper kĩna Kennedy Musyoka, nakĩo kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa mũrũgamo na mũgambo ũmwe wa ambunge na maseneta a gĩtarũ gĩa gatagatĩ Kanini Kega nĩ akorwo akĩingĩra na ekũrũgamĩra kĩama kĩa Jubilee. Ũguo nĩ kuga atĩ ambunge 9 a Iala a bũrũri wa Kenya nĩ matuĩka a gũkindĩrwo. Nĩ tũhingĩtie watho wa gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 3 tondũ twĩna atumia 3 na arũme 6. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩrĩa matigaria no gũthiĩ Arusha kwĩhĩtithio na kwambĩrĩria wĩra wao. Nĩ wĩra ũkoragwo na mũcara ũrĩ igũrũ tondũ nĩ mũcara wa ciringi mirioni 1.5 o mweri, na nĩkĩo ũrona nditimũrano ĩrarĩ nditũ ya gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ aya marenda iturwa ici nĩ maciamũkĩra. No wa mũthingi ngwatanĩro kana mbunge ya Iala na ũrugarĩ wa ũteti ũyũ ũroka o rĩrĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro ĩkĩrĩirwo mabũrũri maya magĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mageria kwĩnyitithania kwandandũra mĩeke ya wonjoria na kũnina mĩhĩnga na mĩkana ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mabũrũri maya makorwo magĩkinyanĩria iroto cia mĩaramano gũkũra na gũkũria wonjoria. No tũrona ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kũrehe thayũ makĩria kahinda-inĩ gaka rĩrĩa mbũtũ cia ngwatanĩro ĩno cithiĩte bũrũri-inĩ wa DRC gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio, na tũkona atongoria a gĩkĩro kĩa igũrũ magĩthiĩ bũrũri-inĩ ũcio gũkorwo magĩthimindĩra thayũ wa gũtũra. Na kahinda-inĩ gaka bũrũri wa Kenya na mĩhang'o yothe ya kũrehe thayũ DRC ĩratwarithio na mbere nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta, kuonania ũrũmwe ũyũ na uge ũrĩa mbunge ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ naguo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega muno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ ũkũmenyithia atĩ minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ augĩte atĩ meharĩria ma igeranio ciothe cia kĩbũrũri nĩ makinyanĩire na cirambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Icio tũkũmenyithia nĩkĩo tũmũthoni twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Mimi naitwa Gitonga Mukonji, 35 years, yes ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngari ĩrĩa nĩndĩmĩũĩ tondũ nĩ yao, nĩ ya gavana. Ĩyo nĩ ũndũ ona akĩhũthĩra arĩa atarĩ na kuonwo nĩ andũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcaria kũu. Wĩna ma, we tiga kũgĩa nganja, thiĩ ũbange nguo ciaku cũcũ atanacoka. Katarĩ nyambo ũtarenda kũnjĩra rĩngĩ magacoka. Oh, I'm sorry babe. Nĩngũmũtwara igoti-inĩ niĩ. Arega kũnjĩra ngũmũtwara igoti-inĩ ndĩmũthitange na njuge njoe full custody ya mwana ũcio wakwa. Matushani Gardens bei ni shilingi 210 cash kana shilingi 230 kariha na installment. Tuhurire thimu kũhĩtũkĩra 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Top Care Laws Kenya iliyo kambuni ĩrĩa harĩ wendia wa buroti na ũheani wa title deed, na noyo kambuni ĩrĩa tũgwĩtakagĩria warĩha 100,000 wake hau hau. Oh yes, ũguo nĩguo kũrĩ amu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 nginyagia phase 34 gũkũ tũrĩ nĩ phase 35. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire perimeter fence nayo gate nĩyo ĩno naguo cogorare nĩ gũtinangia nginyagia 495,000 only. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie na njĩra ĩgwete gũtigĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri iria irambĩrĩria kiumia tũrorete nĩ citabanio na njĩra ya ũma hatarĩ na riboti iria yumĩrire cia ũici kana gũcererwo kwa maratathi ma igeranio. Kũringana na Machogu, maratathi mothe ma igeranio cia grade 6 kĩrathi gĩa kanana na form 4 nĩ marĩkĩtie gũtwarwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte no kwambĩrĩria igeranio ici iria igakorwo igacirithĩtio ũgitĩri kana igacirithĩrio ũgitĩri na njĩra nene. Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩa arutwo a grade ya gatandatũ a kĩrathi gĩa kanana na a form 4 maratara ndukũ nĩguo mambĩrĩrie igeranio cia gĩbũrũri, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu erĩire arutwo aya, arutani o hamwe na aciari atĩ thirikari nĩ ĩharĩrĩirie nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciatabanio na njĩra ya waragania. The principals, the head teachers, and the center managers. We are also sending the security personnel to man each and every center. And this time round, we want to give that assurance to the Kenyans that the integrity process will not be compromised, everything will be credible, and as we give out the exam, it will be perfectly well. Machogu augĩte maratathi mothe ma igeranio nĩ marĩkĩtie gũtwarwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũrĩa mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa maratathi maya ĩrakinyanĩrio nĩ abithaa a ũgitĩri, na koguo ũrĩa ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũiya kana kwendia maratathi ma mathara ma igeranio ici agũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. We have been able to send out the papers to the 493 distribution and storage centers in each and every part of the country. This is an assignment, an exercise that the entire government is involved. My colleagues in the cabinet will be involved in this. Ihinda-inĩ rĩu nake komishona wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Ivan Sachoki augĩte nĩ kũrĩ na abithaa a kũigana arĩa magakorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri wa igeranio icio, kũrĩa oho ongereire atĩ thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩheana taurũ cia ũtheru kũrĩ arutwo airĩtu. We are going to ensure adequate security is deployed in all the examination centers. We have also made arrangements to the schools that are facing drought. We will deliver food to those institutions. The food has already arrived at all the primary schools that are adversely affected by the drought. Na kuo kaunti-inĩ ya Kajiado, munini wa komishona wa gĩcigo gĩa Kajiado ya rũgongo Patrick Mwangi augĩte arutwo 140 nĩo matanyĩtwo gwĩka igeranio icio kuma ceceni 145, na koguo mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo aya nĩ yambĩrĩirio. Twĩna centers 145 na ciothe nĩ ciĩharĩrĩirio na tũgakorwo na ũgitĩri wa kũigana. O center nĩ gũkorwo na thigari 2 na othe megũkorwo marĩ makĩria ma thigari 290, na ũhoro ũcio wothe nĩ ũbangĩtwo. Kũringana na ministry ya gĩthomo, igeranio cia grade ya gatandatũ na cia kĩrathi gĩa kanana ikambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 30, kũrĩa nacio igeranio cia form 4 ikambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 23 mweri wa Dithemba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mangĩ nona cia nda thaa 3 cia rũcinĩ. O harĩa hothe ũrĩ, good morning. Ese Shiro wĩ kũrĩa Kariobangi Geithĩka, mũndũ wĩ mũndũ gwĩtwo Jacob Gĩcũhĩ wa Njoroge Geithĩka, Gĩthenya wa Kamuni onawe ndakuona, Nikon Mboro wa Ndugĩre onawe ndakuona ũrĩa ũrauga, Samuel Maina Mwasi wĩ kũrĩa Kilifi. Na Maina Mwasi ũnjĩre wĩ Kilifi ha nĩgetha mũmenyane na kanda ĩtagwo Fabian na hau ũguo Mamburui, kanda ĩtagwo Fabian Wanka. Haya, mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩrũkũ, Mũngai wa Kĩrũkũ Geithĩka, Stanley Mũcoki ũranjĩra wĩ Makandara Jogoo Road, Marish Estate Geithĩka, Pirete Hambo ũranjĩra have a wonderful day. Mase wa Ticha na Joel Gioko na mũndũ gwĩtwo Sana wa Kutus Geithĩka mũno, na Ndũng'ũ wa Nyambura Origi. Mũndũ gwĩtwo Phyllis Siombua wĩ kũndũ gwĩtagwo South Sea ũranjĩra you are watching. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Caroline, Carolina Vanessa Dalmas Geithĩka mũno mũno, na Brown Pinches na Jessica Gathos, Jose Gatho wĩ kũrĩa, Jose Gatho wĩ kũndũ gwĩtagwo Dandora Phase 2, na mũndũ gwĩtwo Jane Mamake Tiana ũranjĩra watũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kabonge kũrĩa Kĩrĩnyaga Kwa Murani wa Karunji geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Jane Mamake Tiana. Muraya roho safi wĩ Karati na ndima-inĩ geithĩka mũno, nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu njega njega. Nĩ ngwenda kũrora mũndũ ũgwĩtwo he mũndũ aranjĩra husomangi my text. Good morning, salimia Macharia wa Mwihaki na wa Kirori wa wakiwa Kaganda, walimu wote wa Rukovi Primary. Huyo ni Teacher Steve wa Mwihari niguo wandikite, naitwa Teacher Steve wa Mwihari. Na Steve wa Mwihari umesema sisomangi text yako, hata sasa sijasoma. Haya, mudogo to Jeanette geithika muno, good morning. Waraigua noigua kira gya kumakia Jeanette gata hiu ni kuigua ati mushara wa MP ni makiria ma ciringi milioni 1 he hau ha kumakia nginya waigua tongenda kulobby next time onawe Jeanette ugituike mundu gwitwo kana mubunge wa Yala. Haya, mudogo to Peter Kimani Mauso geithika muno, ndakena, asante sana ndono uria urauga. Na mundu haha ndirona aranjira ati thanks God it's Friday, geithiria Kamau HSC ni Zack Maina kuria Juja. George Mukaifu wa Kayole geithika muno, bwana chief wi kuria kundu gwitagwo Karatina, asante sana Kamau. Ena ndagika 2 3 guo na bya maigano na coke tuthie ngathĩti-inĩ. Ũngĩthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ atĩ moigaga Ngai nĩ mũceo mavinda mothe na mavinda mothe Ngai nĩ mũceo mũceo. Geithia Kate Eston, my wife ni mwalimu Eston wa Mwea kwa Mboga, na ũragwo agĩthirio wife yake ũgwĩtwa Kate Eston. Rĩu rĩ, hena itũra rĩtagwo Roysambu. Roysambu nĩ ndariona. Roysambu nĩ warĩona wega, nĩ warĩmenya. Roysambu nĩ hathũkĩte mũno. Nĩkĩ ningĩ? Ciana ici ciũrũraga. Roysambu. Street children. Ciana ici itarĩ ciũrĩte kwao, tondũ amwe makoragwo morĩte kwao kana arĩa matarĩ kwao nĩ aingĩ mũno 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 Roysambu. Mũno ũru. Nĩ maingĩhĩte ũru na nĩ hekwendwo harorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Street children cikaingĩha mũno Roysambu. Ũtukũ, mũthenya, rũcinĩ, hwaĩ-inĩ nĩ aingĩ mũno, na nĩ njũĩ no gũgwĩkwo kaũndũ magĩteithio makĩherio bara magĩtwarwo mĩciĩ ya ciana icio. Otherwise nĩ marathiĩ ũguo magatuĩka gĩtango kũrĩ andũ harĩa Roysambu. Na ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinyĩre mheshimiwa Kamande Mwafrika, mũmbunge wa Roysambu, na Governor Johnson Sakaja wa kaunti ya Nairobi, nĩguo mamenye ũrĩa megwĩka na thĩna ũcio wa ciana icio ciĩ harĩa Roysambu. Haya, njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene, he twana tũra graduate tũthiĩ grade 1. Twana turia tuothe mundu othe na kana kara graduate gathie grade 1, tondu ku grade kuma PP2 guthie grade 1 ni uhoro munene hari mwana. Nona ithuĩ twathie o hĩtũkanĩtie ona kũhinga wahinga thukuru ũkaroka thukuru nene, nanyita ukaima natharĩ ũgathiĩ thukuru nene, tũmĩtaga thukuru nene. Twa rĩu watoto wa siku hizi no nginya mekirwo sherehe, wanafanyiwa graduation leo. Kama wewe ni mtoto mdogo na leo una graduate, hata kuna Tamara wa Brendan Dubai. Leo kuna graduation. Brendan mtoto wake Tamara hata yeye ni mmoja wa wale wana graduate. Yes. Wanatoka PP2 wanaingia grade 1. Tunaambia watoto congratulations na muitishe keki. Neguo. Na useme keki. Graduation inakuanga na keki, inakuanga na sherehe. Ifanywe sherehe kubwa sana. Watoto, that's a milestone. Yes, eni mwana ucio akirikia kiria akiuma wanaine. No ima nathari athie thukuru nene. Eni ni athie cukuru ya andu agima. Yes. So watoto wote ambao mna graduate tunawatakia all the best. Oh yes, congratulations. Yes. Tukinyie hau nigetha tuthie ngathĩti-inĩ. Nĩguo. Tũigue ũhoro wa Lords of Impunity. Andũ arĩa matabuataga watho, arĩa mekaga maũndũ ũrĩa mekwenda. Tucoke tũigue ũhoro wa mbembe ĩno ĩretwo GMO tondũ nĩ ĩroka. Coke tũigue ũhoro wa Kalonzo na Winnie. Kennedy Musyoka na Winnie Odinga. Tucoke tuigue kiria kiratumire ambunge a Mount Kenya maregane na President Ruto. Asante. Mount Kenya MPs defy Ruto. Yes. Ha? Haya. Inua, inua. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Ehi ciĩra ciotha ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmarlands Early Christmas Offer. Baraka Estate, Kangundo Road, 50 by 100, bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, red soil, bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. Title deed nĩ hapo hapo. Thitima, maĩ, electric fence, simple. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmarlands, we promise, we deliver. Ũkĩhũra biacara to nginya ũhũthĩre mbeca baribari. Mĩbango ya trade finance ta LPO financing, letters of credit, guarantees na bid bonds no ikũhotithie gũtheremia biacara yaku. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Wĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩ ũmenyete atĩ tĩri noguo ũtonga ũrĩa ũngĩtĩĩra? Gũkũ nĩ Juja Farm, Kiambu County, kũrĩa twĩna project njerũ ĩretwo Vines Garden Phase 13. Barabara, maĩ ona thitima nĩ guaranteed. Thogora nĩ 495,000 na no ũrĩhe na marĩhi ma kahora kahora o nginya mĩeri 6. Deposit nĩ 100,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex, Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Good. Gentlemen, you are on air. Mũgambo mwega mũno wa kuma kũrĩa Joan. Kĩrũrũ gwĩtagwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mathioya. Mathioya. Ĩĩ, na nĩ tũkũrehe Kĩru ward. Nĩ tũkũrehe mũmbunge wao. Ĩĩ, etagwo Mugo, Mheshimiwa Mugo nĩ agoka next week Tuesday, tondũ Monday twakona MCA Ngece wa Wambaire kuma Kĩbĩbĩri. Ngece. Monday Ngai atũkinyĩria. Haya, Tuesday tũkorwo, God willing, tũkorwo na Mheshimiwa Mugo kuma Mathioya. Wednesday Ngai atũkinyĩria tũkorwo na Honorable Governor Sakaja. Ngai atũkinyĩria. Thursday tũkorwo na, alafu Friday. Thursday tukorwo na Honorable Kanini Kega wa Iyala. Ngai atũkinye. Friday Njoroge Gĩthĩnji. Ĩĩ, nĩnguona kotarĩ handũ ũrandarĩra. Ndangĩkĩkũhost. Ĩĩ, nĩ tũthiĩ ngathĩti ya Daily Ndangĩkĩhota, ndingĩhota gũkũria ciũria. Ya, ona ndingĩhota. Ndingĩhota. No mũthenya ũmwe nĩ ũrĩnjũria. Nĩ wĩciragia ũkarũgama? Ndiũĩ, ndaigire rĩu tene ndaiga ndingĩenda, rũciũ ndũĩ. Tomorrow, just live for today. Tomorrow kĩrĩa gĩkerehe rĩ, nĩ Ngai ũkoragwo atũĩ na wĩ mbere itũ. Anjia tene akorwo nĩ ũrenda gũkarũgama, anjia rĩu. Okorwo wĩna maũndũ ma 2027 rĩ, anza sasa. Na gwa kũrũgama ũkĩrĩ nakuo. Kwĩna kũndũ kũingĩ ũngĩrũgama na no ũthurwo. Wanjie rĩu. Yes. Tũtũ nĩ ũkũhũthĩra? Maratathi? Kwandĩka ũndũ? Ndũkũhũthĩra, rehe ndĩtũige. Rehe ndĩtũige haha. Kaĩ. Ndĩrenda gũtũiga haha nĩgetha rĩrĩ. Matuĩka Ndatua frugal. kwandĩka. Be frugal with papers. Aya, Daily Nation ĩraria ũhoro wa Lords of Impunity. Bũrũri ũyũ nĩ gwathondekirwo rũhonge rwa kũrora ũrĩa tũraka manyũmba, no rũhonge rũu tiga gũthondekwo rĩ, na andũ gwĩkĩrwo rũhonge-inĩ rũu na gũtindaga wabici rĩ, gũtirĩ wĩra Construction Authority ĩrutaga, ndĩteithĩtie, tondũ no tũraka nyũmba ũru, nyũmba no iragwa, no ironjia andũ, no iroraga andũ. Kũratuĩka atĩ ona mawatho mamwe makoragwo mekĩrĩtwo rũhonge-inĩ rũrũ handũ ha gũteithĩrĩria andũ gwaka wega rĩ, nĩ rwa kũhinyĩrĩria andũ, nĩkĩo macokaga ona mehera mũgatigwo mũgĩaka. One. Yani gũgakorwo atĩrĩrĩ, watho ũcio nĩ wa gũtũma kũritũhe nĩgetha ũtindage ũkĩhakana. Anyita Kamau, ũkaritũhĩrio watho nĩgetha ũtũre ũhakanaga. Rĩu ũkona handũ ha kũhakana rĩ, either ũkongerera nyũmba nĩgetha ũcokie mbia ciaku, ũcenjie ũrĩa mwaiguanĩire, tondũ wagerera atĩ gacĩra karĩa gekama megũtũra hau. Tondũ ndigwĩciria nyũmba ici ciakagwo ũtukũ, rĩrĩa ciakagwo twĩtwo. Mũthenya. Ciakagwo mũthenya, na ndigwĩciria he handũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya hatarĩ mũthirikari. Niĩ kĩrĩa ingĩkwĩra Kamau rĩ, ũhoro wa enforcement rĩ, nĩ to nyũmba tu mara enforce, nĩ kwĩna maũndũ mangĩ mara enforce. Kwandĩkĩrwo mũndũ oke akaroraga thaa yothe ũgĩaka rĩ, it is not possible. No kũreme, no mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ahĩtũkĩra handũ akoragwo gũgĩakwo ũru rĩ, gũbatiĩ gwĩkwo atĩa? Ye mũgiragio gwaka na mũgekĩrĩrwo KX kĩrĩa gĩkĩragwo, no na kĩrĩa gĩkĩragwo ona gĩekĩrwo KX rĩ, mwathiĩ rĩ, Ngeheria KX kĩu ngathiĩ na Aca, mbere na akaga gwaka. kĩrĩ oho. Akaga kĩrĩ oho. Rĩu ĩyo nĩyo ĩretwo impunity. Ũkerwo tiga, Kamau tiga, Njoroge tiga, no ndigũtiga, ngathiĩ na mbere. Rĩu maũndũ maya nĩmo matũreheire hathara ĩno. Nĩ tũthiĩ page 6 kuma hĩndĩ ĩrĩa Na ũmenye Kamau, twambe twĩtĩkĩre, wanyitwo na ihĩtia ta rĩrĩ, ũrĩthitangagĩrwo kũraga. Ĩno nĩ mada. Haiya, wathiĩ igoti-inĩ rĩ, ndũrathitangĩrwo gwaka nyũmba ũru Aca. kana gwaka kĩ, ũrĩthitangagĩrwo mada kana kĩndũ ta kĩ causing Nyũmba death. ya gwarwaka ĩgatũragĩra andũ erĩ. Mũndũ ũyũ ũrona haha anyitĩte mbica ya aciari ake, maramomokeirwo nĩ nyũmba, marakua, na ti ao ndĩmakoniĩ, no nĩ neighbors. Njoroge wa Gĩthĩnji, Kĩambuo gĩkĩ rĩ, kũrĩa Kĩrigiti nĩ kwĩrĩga nakuo gũkua andũ 5 hĩndĩ ĩrĩa ningĩ nyũmba yagũire. Nĩkĩ nyũmba ciragwo ũguo Kĩambu? Nĩ kwĩrĩga kũgwa nyũmba harĩa hakuhĩ na Tatu City, nĩ kũririkana? Luckily no workers were on site. Tondũ yagũire gwĩ Sunday. Yagũire gwĩ Sunday. Kamau, rora, nona nyũmba ici, nyũmba ici irakwo bacon to bacon, koguo gũtirĩ na space, koguo na yagwa ĩragũire wengĩ. Wambe ũmenye nginya ũhoro ũcio wa gwaka nyũmba, nyũmba yagĩrĩirwo gũkorwo yakĩtwo ĩgatigia space kĩea-inĩ. Tarĩu angorwo nĩ kĩea, Kamau, angorwo kĩea nĩ gĩa 50 by 100, ũmenye ndũngĩaka, wagĩrĩirwo gwaka, kwĩ watho wekĩrĩtwo nĩ gavana warĩ kuo wa mbere wa Kiambu, wagĩrĩirwo gwaka 60% nĩgetha gũtigwo na 40% ya mĩgariũrĩre. No rĩu ũrakora mũndũ akĩte, koguo nyũmba ĩyo yaharagana rĩ, kana yagwa rĩ, ĩramba kũgwĩra nginya iria ingĩ itaima kĩ. Icio itamĩkoniĩ. Haya, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Tareke twĩke atĩrĩ, Kamau, na ũnjĩtĩkĩrie tũthiĩ ngathĩti ya The Standard tuone, tondũ nĩ matarĩirie wega mũno kĩrĩa kĩratũma nyũmba ciĩke atĩa. Nyũmba igwe. Nyũmba igwe, page 8 ya na ngathĩti ya The tũgĩthiaga harĩ Standard. kĩrĩa kĩra page ya The Standard, Kiambu County kũratuĩka ti kũgeni na ũhoro ũyũ wa mĩakĩre mĩũru. Tondũ nĩkĩ? Tondũ developers argue that getting approval from Kiambu County is challenging. Naigua ũkamba ũkagio gũthiĩ gũcaria approval nĩgetha rĩrĩ ũritũhĩrwo ũhote kũhakana, Ũmahake. ũhĩtũkĩrio. No rĩu nao nĩmekũmenya atĩrĩrĩ, Kiambu kĩna gavana mwerũ ũretwo wa Matangi. Tiga ũguo, ũraiga atĩrĩrĩ, na ndekũ entertain. Tathikĩrĩria, tathikĩrĩria kwanja harĩa harerwo, a small clique of individuals has turned the department into a gold mine. Kwĩna gakundi kanini karutia wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũhĩtũkia wa waki wa manyũmba Kiambu. If they say you will never set up a house or get approval, then you won't, because their bylaws are the Bible here. Atĩ ũrĩa moiga nĩ ta kĩrĩkanĩro. Mangiuga ĩyo nyũmba Kamau ndũgaka, ĩyo nyũmba Njoroge ndũgaka, ndũngĩaka. They will create Nĩo moigaga. roadblocks on your way. Megũgwĩkĩrĩra ihĩngĩca. They will visit every 3 weeks to ask for bribes after the developers get tired and start without approval. Marĩũkaga rĩrĩa mekwenda. So if the law says the maximum should be five floors, I have to add another floor to recover my money that I used in bribing. Angĩkorwo ndĩrerwo njake nyũmba 5 na watho ugĩte 5 rĩ, niĩ no nginya nyongerere ngoroba ĩngĩ ĩrĩa ĩkanjokeria mahĩa mbeca iria ndĩrahakanaga nacio. Nĩ takinya page Haya, tũthiĩ 8. page 8 ya ngathĩti ya The Standard. Why Tũrore buildings collapse. Nĩkĩ gĩtũmaga nyũmba igwe? Poor workmanship or badly constructed buildings. Nyũmba ĩkarega kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yarĩtwo ya gwaka nyũmba ĩgĩakwo, ta kũhũthĩra na kũhũthĩra indo iria ciagĩrĩire, kana material iria warehe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Improper installations, indo gwĩkĩrwo ũru, tarĩu angorwo nĩ kĩndũ gĩgekĩrwo ũru. Aya, ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ kĩretwo poor concrete mix ratio. Ũguo nĩ kuga atĩa? Gũtukania rĩrĩ thimiti, mũthanga na kagoto, na kagoto cigatukanio ũru. Ta rĩu manjĩraga mũhuko ũmwe wa thimiti ũbatiĩ hurumbarũ 3 cia mũthanga, no rĩndĩ no ũngiuga atĩ mũhuko ũmwe wa thimiti hurumbarũ 6, ũcio nĩ ũrimũ. Ũcio gũkorwo kĩndũ kĩhũthũ mũno. Na no nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrakoroga. Ta rĩu korwo nĩ handũ ũrakoroga, handũ harĩkinyangagwo nĩ andũ, nĩ handũ hena ngathĩ na handũ harakuo ũritũ rĩ, ona no wone ũkĩrwo wĩkĩre mĩhuko ĩrĩa ya thimiti. Ĩĩ, nĩgetha ĩngĩ atĩa ĩcame Ĩnume wega. Na cuma rĩ, angĩkorwo ũratigithũkanĩtie cuma rĩ, Cikakua cikanyita nyitio nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ta bara ũrathondeka andũ arĩgeragwo nĩ marori rĩ, nĩ wanyita i kũndũ kũragerwo ngathĩ-inĩ ya andũ, kũndũ kũragerwo nĩ ngathĩ cia andũ rĩ, no nginya kũritũhio na kũritũhio mix ĩyo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ: Flouting zoning and overdevelopment. Haya, nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩgũnda ĩna goro, ta rĩu gũkũ Rwaka rĩ, mĩgũnda ĩna goro, na ndacoka kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte mĩgũnda ĩgĩe goro gũkũ Rwaka rĩ, nĩ tondũ nyũmba ciao nĩ hot cake makĩria nginya kwĩ West Africans nona maũga. Maũga. Ũga. Maihũire kũu. Ũga maihũire kũ? Ah, kũu Na andũ a kũrĩa South Sudan Rwaka. maihũire kũ? Kũrĩa Na nĩ Rwaka. mararĩha goro, acio matiũragia, moragia ũrarĩhia atĩa. Na Wambera nĩ moyaga- ngiri 50, two bedroom. Akarĩha mwaka na moyaga nyũmba ng'ima. No moe floor ng'ima, tuge ta rĩu floor ĩmwe no ĩkorwo na nyũmba tuge 30, na nyũmba ĩmwe nĩ ngiri 50. Icio nĩ mbia cigana? Icio nĩ 1.5 million, nĩ tiguo? Ĩrĩ ũkagũthwo mwaka mũgima. Makakũrĩha cia mwaka mũgima, 1.5 million ũkarĩhwo maita 12. Okorwo wakuoya nĩkĩ? Nĩ ũkuoya. Aya. Nĩ ũkuoya, Kamau. Nĩ ũkuoya, niĩ ndĩoreherwo nĩ ta icio. Haya. Use of substandard material and under reinforcement. Haya, nyũmba rĩ, ũgakorwo material ũgũrĩte indo fake. Na wa mbere nĩ tũkwenda ona twĩyũrie kana hihi nokorwo thimiti imwe iragũrwo kana cuma imwe iragũrwo itikinyanĩirie ikĩro. Ne kĩũria kĩega. Substandard materials, ũgakora atĩrĩrĩ, wagũra cuma nĩwe ndũngĩmenya kũmenya cuma ũritũ wayo. Ndũngĩmenya cuma nditũ na ĩtarĩ niĩ tarĩu nditagĩcio njiguaga cigĩtwanga DK. Nĩ kũrĩ cianjagia D8, D10, D12, D16, D20 gũthiĩ na igũrũ. No yo yenyewe cuma ũngĩmĩrora ũguo rĩ, no ũmenye cuma fake? Thĩinĩ kĩrĩa gĩakĩte ndũngĩmenya. Nĩ Kana ũkũmenya. hihi nokorwo nĩ nokorwo ĩroneka ĩ cuma, no ĩngĩkũgwo nĩ Ũngĩmĩka yaunĩka. ũguo nĩ mũbebe. Kana ĩngĩikarĩrwo nĩ kĩndũ kĩritũ nĩ ĩkũgonyoka. Haya, tarĩu tũkerwo haha atĩrĩrĩ, rĩmwe developer nĩwe contra, mwene, developer nĩ mwakie mwene mwako nĩ eragwo atĩrĩrĩ, haha nĩ ha D12, akauga aca. Ona nĩ handĩke hau, thoma hau under reinforcement nĩ ngũtarĩria. In an attempt to cut costs, developers end up using the wrong material. For instance, where a designer or engineer has advised on using D12 or D10 steel bars, a developer opts for a cheaper option, which is of lesser quality, ending up with an under-reinforced building. Nĩ wakaga nyũmba, Kamau, ũkenda nyũmba ĩyo kũmĩongerera kĩrĩa, kũmĩongerera rĩrĩ, pillar kana column, tondũ nona rĩngĩ ũritũ wayo nĩ wakĩra, no rĩu kũrĩa werwo wĩkĩre D12 na D10 rĩ, kwĩna mũndũ agera D8 One. kana agakĩra BRC na nĩ floor. One na icio rĩ, rĩngĩ nĩ cia gwaka kiugũ kĩa ng'ombe, ti cia gwaka Icio nĩ cia gwaka thĩ handũ nyũmba ya hatarambata gũikarwo igũrũ. nĩ andũ, Na mũno thĩna ũyũ ndũkaga nyũmba cia andũ kĩũmbe. In fact, kwagĩrĩirwo gũkorwo na mawatho ma andũ nyũmba, mawatho maya ma mĩako rĩ, macenjie marore mũndũ ũraka nyũmba yake kĩũmbe rĩ, na mũndũ ũraka nyũmba ya gũikarwo nĩ andũ angĩ ĩtarĩ yake rĩ. One. Hau anga nĩho ndona hararĩa thĩna. Haya, rĩu harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo rust, kũguma. Haya. Kũguma is dangerous for a building. Koguo No nĩ na ĩrabatara cuma gwĩkwo kũguma kĩ? kana kũrota. Koguo ĩyo nĩyo ũreta maintenance rĩu, eh? Yes, cuma kũguma kana kũrota nĩ ĩtũmaga beams nĩ Ruko ici cirũgamaga haya na iria ikomaga, ici nyitagĩrĩra. Slabs, one cikeka atĩa? Ikahũtha. O tondũ cuma nĩ yaguma. Nĩ yaguma, nĩ yarota. Nyamũ icio ikahũtha, nyũmba ĩyo ĩharũrũkaga thĩ. Yũkaga. What you're saying is true. Yes. Ĩni tondũ rĩu cuma icio, tondũ rĩu rĩ kĩrĩa kĩrandigithia rĩ, nĩkĩ kĩratũma nyũmba, tondũ ũngĩkorwo wakĩte kĩndũ strong thĩ kuma thĩ rĩ, ona na gũkũ igũrũ kũrehe thĩna rĩ, ndĩngĩharagana thĩ, ĩkũragana hau igũrũ tu, no gũkũ thĩ gũkorwo kũrĩ o strong. No nĩ ũndũ wa cuma ĩno gũkorwo ĩ mocurĩ na ti mocurĩtwo gũkorwo Ti ĩna mocu ũrĩa witũ, mũrata witũ Karanja. Ya ĩkamoca rĩ, kũrota kũu na kũguma kũu rĩ, tondũ menye ta rĩu wakoroga rĩ, githĩ tũtiũthĩraga maĩ kũmithia? Maĩ mau matirakĩingĩra na kũu. Angĩkorwo cuma nĩ ti njega, ĩkũrota. Nĩ substandard. Ĩtuĩke weak, nyũmba ĩyo no kũgwa ĩkũgwa. Ĩĩ, haya, kwĩna maũndũ mangĩ tangĩhota kwĩgirĩrĩria. Geotechnical. Tĩri ũrĩa wathi kũrĩa wagũra mũgũnda, tĩri ti ũkora tĩri gũkorwo wĩ mũru kana wĩ mwega ti mahĩtia maku, no nĩ wagĩrĩire gwĩta ataaramu moke mathime tĩri ũcio kana makwĩre rĩ, haha tũrabocwo kũikũrũka thĩ tũ excavate tũtigie nginya tũkinye ihiga-inĩ, kana tũtiranindi kũtiria tũkĩenja mũtaro. Ta rĩu ndonire nyũmba nyingĩ cigakwo Membure, nĩ Membure gwa kĩanda kwa 50 by kĩrĩa gwa 40 by 10, tĩri ũcio nĩ cotton, nĩ ũrutagwo wothe. Ĩĩ, nĩ ũgĩragwo. Ũgatwarwo kando. Ĩĩ, ũkagĩrwo kana harĩa bimu cirĩ, nĩguo waciĩta koramu icio harĩa cirĩ. Koramu, ũgathiĩ ũkenja koramu ĩgatigĩrĩra nĩ yakinya thĩ. Ũkahutia ihiga. Nyũmba ũkamĩkĩra metagwo makinya, mabundi no makwĩre metagwo makinya. Ũkaigĩrwo ikinya rĩega harĩa thĩ rĩna cuma. One. Yeah. Haya, nĩ tũthiĩ ũhoro ũretwo wa rĩrĩ, building overload. Ĩni. Building overload nĩ kuga atĩa? Kamau, no wake nyũmba no yoka yaikara andũ rĩ, we ũkĩmĩaka ndĩrarĩ na thĩna, no yoka yaikara andũ rĩ, andũ moka na indo ciao, One. mongerera itĩ, mongerera itanda. One. Rĩngĩ ũrabangaga, rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ũrekĩte mathabu, ũgatara nyũmba ĩyo ĩrĩikaragwo nĩ andũ rĩngĩ mũthuri na mũtumia na mwana ũmwe, nĩguo oka nginya andũ marĩikaraga kuo angĩ. One. Koguo ũcio no ũritũ ũrongererwo nyũmba. Angĩkorwo wakĩte nyũmba ya andũ 500 rĩ, nyũmba ĩyo ĩngĩũka andũ 1000 rĩ, Rĩngĩ nĩ kuma na mahoya, nĩ kuma na kaũndũ mũndũ nĩ ũmwe nĩ ima na kĩũndũ. One, na ũmenye o mũndũ nĩ mũritũ na njĩra ciake, o mũndũ ena kiro ciake, kiro icio nĩ factored in cia o mũndũ o mũndũ. Developers greed, mũkoroko ũrĩa tũkoragwo naguo ithuĩ twakaga ma developers. Building overload is often a product of developers greed. Nona Ĩyo nĩ ũgũtarĩria. Greed nĩ rĩrĩ, Kamau, nĩ kwenda kuongerera nyũmba nyingĩ, nĩ kwenda kuongerera floor nyingĩ, na nginya kũrĩa ũrĩa wambĩtie kũrĩa thĩ tiguo, tondũ kaingĩ mũndũ ambagĩrĩria thĩ. Ũkĩambĩrĩria thĩ ndũrĩ na mbia, koguo waka na thĩna mũingĩ mũno kũrĩa thĩ, no o ũrĩa ũrathiĩ ũkinya na gũkũ floor cia kerĩ, gatatũ rĩ, Ũkona tũbeca. ũkagĩa ũkona tũbeca handũ ha gũcoka thĩ wanjie mũthingi mwega wa gũtwarana na nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka rĩ, we ũgathiĩ na mbere na kuongerera nakũ na kũrĩa igũrũ. Gũkaritũha na gũkũ igũrũ na gũkũ thĩ gũtiarĩ kwega. In fact, nyũmba ciothe thĩna nĩ mũthingi. One. Good. Nĩ Thĩna ũrĩa nĩ ndona, kuma kũringana na ũrĩa ndona, kĩambĩrĩria. Kũringana na arĩa ndwĩ haha haratarĩrio nĩ andũ arĩa rĩu makĩrĩhagĩrĩire na ũhoro wa mĩako, thĩna nĩ mũthingi. Good. Haya, wa mũico nĩ cube test. Cube test nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe wakoroga koroga yothe wekĩra, kana nĩ ya slab, kana nĩ ya beam, kana nĩ ya column, no nginyagia ũthondeke tũhiga tũtatũ, gakiumbu. Gakiumbu kau rĩ, gakoywo gatwarwo lab ya thirikari kana lab, gathiĩ kahihinywo, gwĩtagwo compress, karorwo hinya wako, nĩgetha mũndũ akamenya atĩrĩrĩ, nĩgetha fundi, engineers acio a thirikari nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa kanyamũ kau twakona rĩ, nyũmba yaku ndĩ na hinya kana korogo yaku ndĩ na hinya wa kũigana wa atĩ kũngĩgoka thĩna nĩ ĩkarĩ no ĩgwe. Maũndũ macio mangĩ nĩ maũndũ marĩa tũtangĩhota kwĩgirĩrĩria, ta mbura nene, mbura ndũĩ nĩ ya Ngai, huho, ithingithia, ngasi ĩngĩtuthũka, mwaki ũngiumĩra, he maũndũ meho rĩu tũtarĩ Mauti maitũ. Tũtarĩ na hinya wa Ũcio nĩ mũtino. Ũcio No nĩ rĩu ti mũtino tarĩu wa nyũmba ĩno ĩragũire, ti mũtino, nĩ mahĩtia ma mũndũ. Haya, good. Tucoke ngathĩti ya Daily Nation tondũ ya kĩrĩa na tũgũthi page 4 and 5. Page 4 and 5, ngathĩti ya Daily Nation, kũrĩa ngũigua atĩ ambunge nĩ megũkararia President William Ruto, ambunge a Mount Kenya, na ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo mũthenya wa ira, nĩ ngathĩti ĩroiga. Ĩraiga they defied. Kũdefine Tondũ kũng'athĩria. Marekete ũguo ĩ, mwena wa Kenya Kwanza nĩ wacemanĩtie kũrĩa thingira wa Iregi na makiuga megũthura andũ atano, na andũ acio atano rĩ, nĩ maiguanĩire, no nĩ harokire ũmwe gwĩtwo Mwangi Maina, na ti ũrĩa tũrutaga nake wĩra gũkũ. Aca, ti witũ. Ũcio ti Mwangi Maina witũ. Icũng'wa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa mbunge ya bũrũri, mheshimiwa, arauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgayũkanu gwa Kenya Kwanza, no ndanenda gũtenderia yerwo ta tũhe no kwĩna mũgayũkano kambĩ ĩyo ya Kenya Kwanza, na gĩthurano gĩothe, Njoroge, nĩ gĩtũmaga andũ magayũkane, na gĩkĩ gĩtirarĩ na ngũrani, tondũ andũ a Mount Kenya nĩ maraiguire thimo ĩrĩa yugaga yanagĩria kayo. Marauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa merĩtwo hĩndĩ ĩyo marĩ State House nĩ merĩtwo mathure Hassan Omar, nĩ arĩ senator Mombasa. Ĩĩ, na nĩ gĩtĩ kĩa gavana mwena wa Mombatha. Makĩrwo mathure David Sankok. Ũcio arĩ mũmbunge wa kwamũrwo tene. Ũrĩa wĩkĩra thuti ya cia green. Ĩĩ, no ũcio arũgamagĩrĩra kaingĩ andũ arĩa mena mawathe. Makĩrwo mathure Zipporah Kering, arĩ woman rep kũrĩa Nandi. Makĩrwo mathure Felhadha Iman Deko. Ũcio nĩ ex nominated senator nake. Ĩĩ, na makĩrwo mathure Fred Muteti, arĩ secretary general wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo URP. Nĩ waigua nĩ maga wao. Ah, Mount Kenya marauga aca, ĩĩ, witũ eha haha rĩu maracokania, ngwĩciria mathondekire ka WhatsApp ka naihenya. Na ka WhatsApp kau gatiĩkĩragwo anene. Ĩĩ, ka naihenya. Kau anene matiĩkĩragwo. Ĩĩ, ka naihenya karathondekwo, marera na aca ithuĩ kanini kega gatũthiĩ mwena witũ. Rĩu Kenya Kwanza ĩragĩthurire a Kenya Kwanza rĩu ĩrathurire Hassan Omar ũcio ũrendekithĩtio, Zipporah Kering ũcio ũrendekithĩtio, mũndũ ũgwĩtwo David Ole Sankok ũcio ũrendekithĩtio. Hakinya ha mũteti mararũga, mũteti wa njĩra ararĩ kĩ? Mũteti ararĩ arĩ secretary general wa kĩama kĩa URP. Ũcio nĩ ararũgirwo, haraheo mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Maina, no Falhada Iman Deko nĩ araheirwo. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũtanathurwo kũringana na arĩa marendekithĩtio nĩ president na timu yake ya Kenya Kwanza hĩndĩ ĩrĩa marĩ thingira-inĩ wa iregi, mũndũ ũrĩa ũtanona gĩtĩ nĩ Fred Muteti. Haya. Gwathiĩ kwa Azimio na nĩ marathuraga othe othe, gũtirarĩ atĩ Kenya Kwanza ĩthure andũ ao, nĩ mbunge yothe. Kĩrĩa nĩ marĩtwa mararĩ ho. Azimio nakuo marathura Kennedy Kalonzo. Ũcio na nĩwe ũratongoretie, nĩ arahetwo kura nyingĩ mũno. Winnie Odinga. Ũcio nĩ mwarĩ wa Raila Odinga. Kanini Kega. Ũyũ nĩ mũmbunge wa tene wa kũrĩa Kieni. Na Suleiman Shahbal. Rĩu harĩa hamakia rĩ, Hassan Omar rĩ na Suleiman Shahbal rĩ, erĩ nĩ a Mombatha. Rĩu Mombatha yakĩgwĩra. Nĩ marendaga gĩtĩ kĩa gavana. Shahbal endaga. Tondũ Shahbal nĩ ambire ũrĩa kwaiguanĩirwo mwena wa Azimio. Rĩu haha rĩ, kaunti ĩrĩa yarĩ haha nĩ ya Mombasa. Ĩna andũ erĩ. Yeah. Rĩu koguo nĩ kuonania ũrĩa wĩkuo nĩ ekũruta wĩra ategũthumbũrwo mĩaka 5. Abdul Samad na rĩu ũcio nĩ ekũhota gwĩka atĩa? Kũruta wĩra wake ahoreire. Haya, mũndũ ũngĩ ũgũkena nĩ ekũruta wĩra ategũkorwo na guoya nĩ Njoroge Wainaina wa Cieni. Kũrĩa Kanini. Tondũ nona Kanini kega athiĩ Arusha. Haya, rĩu kũngĩ nĩ kũ? No nĩ macokacokaga. Tondũ tarĩu Wanjikũ wa Mũhĩa ararĩ kuo na no araikagia maitho kĩbĩbĩri. No rĩu rĩ, andũ aya maraheo mũcara wa 1.5 million na rĩu ndarĩ kũrokerwo nĩ andũ. Ti ta kĩrĩa. Ti ta MP ũngĩ wa gũkũ Rĩu bũrũri-inĩ. ta rĩu kũmwetha rĩu. Agũkwĩra ndĩ Arusha. Niko Arusha. No atĩrĩrĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, marathurio nĩ ambunge othe Azimio na Kenya Kwanza, githĩ tiguo? Kwoguo haha tũtingĩhũra tuge atĩ mwarĩ wa ng'ania kana mũrũ wa ng'ania, tondũ rĩtwa rĩratwarirwo arathurwo nĩ ambunge ama namna gani? Rĩu nĩ waigua kwĩ minister ũronetwo kũrĩa mbunge ira. No tarĩu tiga Orio ũguo. nĩkĩ areka kuo ndaroiga. He mũndũ ũretwo Kubai wa Iringo. Kubai wa Iringo nĩ arahotete mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa, mũndũ ũgwĩtwo Miss Deco. No rĩu rĩ, but even though Mr. Iringo beat Miss Deco in the number of votes, he was knocked out on the list because of the requirements of gender, with the ex-nominated senator taking up the last of the 5 seats that were due to Kenya Kwanza. Imagine, ũhotete kura, no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ma gender. Ũkaga, ĩkĩgwaga ĩkanua, tũthiĩ page Gũtunyũkithio. 23. Nĩ yumaga ĩkanua ĩkagwa thĩ. Page 23. Page 23. Na nĩ ũgũkora. No nĩ ũngĩamba kũnjĩra rĩrĩ, he page 10, he ũhoro wĩ page 10 hanini, Page 10, nĩ ngũmenyaga no kũngararia. Ĩ, reke njĩtĩkĩria. With all due respect, njĩtĩkĩria ngũkararia Sawa, kidogo, nĩgetha tũtigatirwo tũgĩcoka na thutha. Page 10, Page yes. 10, hena maũndũ merĩ ma cira, Wa mbere nĩ warikana ndagĩtarĩ ũrĩa watuĩkaga ndagĩtarĩ fake, wetagwo Mũgo wa Irimũ. Mũgo wa Wairimũ. Mũgo wa Irimũ nĩ ohirwo. Thaa ici e njera agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 11. Na rĩu nĩ arongereirwo macira mangĩ, na kũratuĩka no ekuongererwo, nĩ egũtuĩrwo, hena cira ũngĩ egũtuĩrwo mweri 21. No hau tiga rĩu ngwendaga mũno tũikare ta hau kona-inĩ. Haha kona-inĩ harauga atĩrĩrĩ, nĩ rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Ciũri. Ciũri nĩ wa kũrĩa Kiambu. Atĩ mũndũ ũrĩa warutaga wĩra kũrĩa kwa Gladys Shania, mũteti ũrĩa wa Kiambu rĩ, mũndũ ũcio rĩu nĩ ararekirio cira-inĩ ũrĩa Shania athitangĩrwo wa gwĩkwo kũraga mũthuriwe. Rĩu mũndũ ũcio egũtuĩka mũira. Egũtuĩka mũira wa mwena wa thitango, na nĩ ararekirio na igoti na bairo ya cira wake rĩ ĩrahingwo. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, farm hand ũyũ kana mũruti wa wĩra wa mũgũnda rĩ, nĩ ambĩte kwaga. No ririkana hĩndĩ ĩrĩa engineer oragirwo rĩ, mũthuri ũcio nĩ ambĩte kwaga John. Akĩamba kwaga kahinda, agĩcoka akĩoneka. No ririkana twerirwo atĩ anyitirwo agĩburera. Agĩburera na kũu Kiambu. Anyitwo rĩ, anga nĩ araiguanire na borithi kana na thirikari, rĩu egũkorwo nĩwe mũira na nĩ egũkorwo agĩtarĩria thirikari kana borithi ũrĩa gwathire. Ũguo ũndũ nĩ ũcenjagia, mũndũ atiga gũtuĩka mũthitangwo agatuĩka mũira. Ndũĩ nĩ mambaga gũgũthũrima kidogo. Magũthũrima kidogo rĩ, magakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ haha twĩna andũ atatũ mathitangĩtwo rĩ, na wĩ ũmwe wao rĩ, nĩ ũgũtwĩra tũkue mwena witũ. Na nĩ kũrĩ agreement ĩyo kĩwatho. Ĩni. Haya, haya. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ. Rĩu yesterday the state told Kiambu resident magistrate, rĩu nĩ thirikari, rĩu nĩ state. State nĩ Tondũ thirikari. gwatuĩka cira wa murder, ĩyo nĩ state case. Ona ndũngĩeheria, nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, ona no uge atĩ niĩ ndikwenda gũtinda ngĩ pursue case, ũkerwo now it's against the accused and the state. Nĩ The state ĩrerire jaji ũgwĩtwo Melissa Opondo that the file against John ũcio rĩu farmhand had been closed and he would become a prosecution witness. Fairo yake nĩ tũramĩhingire na rĩu John egũtuĩka mũira. Ĩĩ. Yes. Na cira ũcio nĩ ũgũgĩthikĩrĩrio, nĩ ũgũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩrio, na kũragĩtuĩka atĩrĩ, the prosecution said John was the one who sourced his replacement Mbũgua. John ũyũ nĩwe warehire Mbũgua mathitangĩtwo na Gladys. Oh. On October 24th, Ms. Chania and Mr. Mbugua appeared before senior resident Wilson Rading and were released on 1 million bond and two of similar amount each. Nona, nona kũratuĩka ũyũ nowe wacarĩtie kĩ, ũyũ John wacarĩtie Morris ũyũ Mbũgua Ũyũ mathitangĩtwo na mũtumia wa ũcio mũtigaire. Page 11 hena horo mwega wa mũndũ ũrĩa Koguo nawe ũngararie rĩu tũikare ho. Ĩĩ. Haya, twĩ draw. Twĩ draw, twĩ sawa, Haya, hatirĩ na sawa, sawa. thĩna. Bill Gates rĩ nĩ mũndũ wĩ mbia mũno. Ekũhũthĩra mbeca nini mũno gũteithia Africa, ciringi birioni 850 nĩcio ekũmũhe. Rĩu icio nĩ ciake. Icio nĩ mbia ciake. 850 billion. Ndaburizĩte na ndakombete. 850 billion. Billion. Mbia Ũgathiĩ ciake. ũkaruta mũhuko waku ũkaneana Ĩni, 850 ta ũrĩa billion. ũngĩruta 5,000 ũhe. Na itinenyenya. Ĩĩ. Na harĩa haima hatirĩ gweta he kĩndũ Ona kĩauma. iria ciatigara nĩ nyingĩ gũkĩra ici. Andũ amwe me mbeca. Rĩu rĩ me mbeca mũno na atongete na kompyuta manana man 850 billion ko cia kũmakia. Ĩni. Nĩkĩ? Ĩkĩrĩ nyingĩ gũkĩra iria tũheanaga counties. Ĩĩ. Rĩu rĩ nĩ nĩarokĩte gũkũ. Yani ena mbia nyingĩ gũkĩra thirikari. Aya nĩ Angĩkorwo matirioni. tũheanaga 316 billion werĩ, ĩtũheanaga kĩ? 3 something. Koguo no atũhe mĩaka 3 ici. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ Na mbia ndaigue cia- he handũ hainaina. Ona nũ nĩ mũndũ wĩ mbia nyingĩ. Nĩ arokĩte gũkũ arona mũrĩ ahũtu. Nĩ araiguire tha mũno ana kĩndũ kĩtagwo malnutrition. Malnutrition nĩ rĩrĩ. Mara kwĩhiha. Tũtiregomania gĩa kũrĩa. Imagine. Tabaka mathĩna mamwe ngame Africa nĩ thoni. Nĩ thoni njũru mũno atĩ no tũheirwo irio. No tũheirwo irio ithuĩ andũ airũ. Na mĩgũnda twĩ nayo. Aracoka ararora arona nginya maĩ mũtirĩ. Maĩ ma kũnyua Njoroge mũtirĩ na nĩ inyuĩ mwĩna njũĩ. Arakora nginya karia mwana kuona karia ga kũnyua nĩ thĩna. Nĩwe ũrerehire gũkũ. We mwenyewe aroka arona Araugire ndegũtũmana. Ndegũtũmana. Arakora mwarwarire mĩrimũ ĩho. Rĩu arakira ũguo arauga atĩrĩ andũ aya rĩ reke ndĩmahe birioni 850 mahũthĩre kwĩhũnia ũgima wao wa mwĩrĩ. No nĩ gũkũ Africa ti ithuĩ tu. Nĩ Africa yothe. Aha, Africa kĩrĩ kũndũ kwa ruo thĩna mũtheri. Africa yatuĩkire njara rũhĩ. Twatuĩkire a gũteithagio nĩ mũthũngũ ithuĩ andũ airũ. Tũthiĩ page ĩngĩ Kamau. Tũthiĩ Mau nĩ page maũndũ ĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo ngũkwĩrĩte. tũgĩconoka mũno. Rĩu ona nĩ tondũ wa mathaa rĩ, ndĩrenda gũtwara page ngũkwĩrĩte kĩ? 20. 21 kana Rũga, 22. tũthiĩ page 24. Page 24 handũ ũkuona Mount Kenya Governor orders water farms. Nĩ gacũrĩ kanini no nĩ tũgũgathoma. Oh, Nĩ kanini no nĩ gegũthomwo. Nĩ Nyandarua. Ĩhĩ, tiga story kanini nĩ gwĩkĩrwo gekĩrĩtwo na namba nini. Ĩĩ. Governor wa kaunti ya Nyandarua etagwo Kĩarie Badilisha. Ĩĩ. Arauga atĩrĩrĩ, andũ a Nyandarua nĩ mũkwanjia gũkenerera thogora mwega wa maĩ. Nĩguo. Tondũ thirikari yake nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũnyihia bei ya maĩ. Governor Kĩarie Badilisha has ordered the water companies to lower the tariffs. Saying the current charges are exploitatively high and frustrating to investors and consumers. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yathĩtwo kana nĩ yathanĩte andũ arĩa mendagia maĩ kana honge cia maĩ kũu cigũithie thogora wa maĩ tondũ thogora ũrĩa wĩkuo ndũrateithĩrĩria aigithia. This comes This comes shortly after nominated MCA Stephen Mureithi demanded a statement from Olkalau Water and Sewerage Company on why the firm has increased the standing charges from 200 shillings to 500 Kenya shillings. Nĩguo ũndũ ũcio ũrokire nĩ ũndũ wa MCA nominated Mũrĩithi. Na MCA nona nĩ marutaga wĩra. Ĩni. MCA nominated Mũrĩithi araugire nĩkĩ kĩatũma maĩ mongererwo kuma 200 nginyagia 500. Standing charges. Standing charges nĩ? Nĩ iria cikaraga haka nĩ ũkũhũthĩra kana ndũkũhũthĩra no ũkarĩha. Atĩ no nginya ũrĩhe. Ma irarutwo ciringi 200 iratwarwo 500 Mũrĩithi arauga hapana. Nĩkĩ? Rĩu rĩrĩa ararĩzire icu Kĩarie Badilisha nĩ athikagĩrĩria andũ, nĩ mũndũ mwega mũno Kĩarie Badilisha. Arutaga wĩra mũthenya barigici kwĩna kĩrĩa ti ũtukũ. Rĩu arauga maĩ mau mekwo atĩa? Mbei ĩyo ĩthiĩ thĩ. Nona rĩu hau nĩho tũkũrĩra. Nĩguo. Nĩho tũkuonera kĩndũ ithuĩ andũ a Nyandarua. Rĩu maĩ tũkwenderio raithi. Hena Ndauga no nginya tũthome onakorwo nĩ karũgano gathinĩkĩre irio. Ona no nguongerera kaũndũ kegiĩ Nyandarua. Nyandarua nĩ maracaria clerk of the assembly, na ndũgũtinda ũgĩthoma tondũ nĩ kĩmenyithia gĩandĩke ĩ, no nĩ wega mũndũ agĩcaria wĩra amenye atĩrĩ, angĩkorwo no wende gũtuĩka clerk of the assembly rĩ, no ũthiĩ kũu office of the clerk. Office of the clerk. Clerk of the county assembly. No nginya ũkorwo na ũgĩ ũrĩkũ? Ũkorwo wĩ na degree. Ndigwĩciria matiandĩkĩte kana nĩ ya No, watho. wa mbere wambe ũkorwo wĩ Kenyan citizen. Akorwo Ũcoke ndũrĩ ũkorwo wa na gũkũ. degree from a university recognized or its equivalent. Has at least 5 years relevant professional experience. No ũkorwo na nĩ ũramiti maũndũ marĩa mothe megiĩ ũhoro wa chapter 6 ya gatiba ya bũrũri. Hau nĩ heherio. Nĩ requirement ĩyo no nginya wĩkĩre hau ya thirikari. Ũcoke wĩikie irũa rĩaku kana ihoya rĩaku kũrĩ County Assembly Service Board. Yes. Haya. Let's go to the back page. Back page na nĩ wakĩona gĩthumo ũrĩa gũtherete. Ĩrendwo ĩtuĩke Green City. Green City nĩ kwagĩra. Back page ĩroiga Back atĩa? page ĩratwĩra atĩ TSC. Teachers Service Commission. To hire 30,000 teachers in January. Hakĩrĩ hega mwarimũ kwĩ mũndũ ũtarĩ wĩra thaa ici na January Ngai nĩ amũigĩire wĩra. It's a very good thing to be hopeful. Mekwandĩka arimũ 30,000 January. A cukuru irĩkũ? Thĩ thukuru tondũ ũmenye deputy president Ruto hĩndĩ ĩyo e deputy nĩ augĩte agĩgomba thirikari, thirikari yake nĩ ĩkandĩka arutani makĩria ma 100,000 kũnyihia mĩeke ya Augire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũthomeire ũrutani na ti mwandĩke nĩ akandĩkwo. No rĩu minister Machogu akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩhana rĩ, tũtingĩhota kwandĩka andũ othe rita rĩmwe, no nĩ tũkwanjia na aya 30,000. No mũico mũico rĩ, ũrĩa president augire rĩ, nĩguo gũgathiĩ, no makandĩkwo, no manjie na andũ 30,000 na nĩ wega ũguo, kana tiguo? Nĩ araugire atĩ kĩgeranio gĩkĩ nĩ gĩkũrorwo mũno, nĩ hena igeranio ciroka, na ndĩna candidates Ngai amateithie. Nĩ gĩkũrorwo mũno nĩgetha mwanake kĩgeranio ena thayũ na agĩe kĩrĩa kagĩa na njĩra ya ma na kĩhoto. Thiĩ page 42 tũrĩkie na cia World Cup. Page 4? O ngathĩti ĩyo Ĩyo ĩno? hau ũrona, one hau Page ũrona. 42. Hau ũrona rĩ, World Cup yathiĩ 1962 kũrĩa Santiago Chile rĩ, nĩguo yellow card na red card ciokire. Aya. Tene gũtiarĩ World Cup cia 1930, 34 na 38, ndakũrire 42 na 46 gũtiarĩ World Cup. 58 rĩ, 62 nĩguo kwagĩire yellow card na red cards, tondũ warigagwo wahĩtĩria referee ũkũrutwo atĩa. Ta rĩu ũngĩekire ihĩtia kĩharo ũgwĩkwo atĩa. So yellow cards and red cards ciokire kwanja rĩu 1966 ĩrĩa ya World Cup ĩrĩa yarĩ England. Tareke ngũrie tondũ hina ũkorwo ũĩ na ũngĩkĩaga no sawa. Yellow card yugaga atĩa? Yellow card yugaga nĩ ihĩtia, nĩ ta warning waheo. No wambaga kũheo verbal, ũgacoka ũkaheo yellow. Waheo yellow rĩ, nĩ kuonania you are trending dangerously. Another yellow is a red card. Ũngĩheo yellow igĩrĩ ya gatatũ nĩ red card? Aca, ya kerĩ nĩ red. Oh. No nĩ kũrĩ ihĩtia rĩmwe rĩkoragwo rĩrĩ ũru biũ ũheagwo red card direct. Hau hau. Straight. Red card yugaga atĩa? Ũmicaga mũbira ũcio na ĩngĩ ĩrĩ. Koguo you miss 3 matches. Ũkaingatwo kĩharo. Umere biũ, ũthiĩ biũ. Nĩ ihĩtia rĩkũ rĩngĩcũngĩrĩria mũndũ kũheo kĩndũ ta yellow card kana red card? Ta rĩu nĩ kaingĩ mũbira wa magũrũ nĩ contact sport, andũ nĩ magũthanaga. No he ũndũ ũngĩkinya mũndũ woneke nĩ deliberate, nduma na intention ya gũkinyĩra mũbira. That's an offense. Ũkwendaga kũmũra. Yani rĩrĩ, nĩ kũgũrũ harĩa wagũikia rĩ, ti mũbira ũgũkinyagĩra, intention nĩroragwo, tondũ nĩ kũrokire VAR koguo nĩrahota kũrora. Mũndũ ũcio agĩikia kũgũrũ kũu ekwendaga. Nĩ tani haha, ndĩrenda nginya handũ hathome ngathĩti yakwa rĩ, ndĩrenda gũthoma yaku. Koguo nĩ illegal. Yani kĩndũ kĩrĩa ndeka nĩ illegal. Ũranyita? Kana kũnyita mũbira, handling the ball, kana kũgiria mũndũ a scoring opportunity. Tari mũndũ angĩkorwo aima wika atigĩtwo eika rĩ, ũmũgucie arege gũthiĩ kũingĩria na atigĩtwo eika na goalkeeper, kana ona rĩngĩ gũtirĩ goalkeeper, ĩyo nĩ red na penalty. Red penalty. Red card Nĩyo nĩyo the worst form of punishment. Ũkaheo red card na makaheo penalty. Haya, ngũrie ũndũ ũngĩ. Offside nĩ kĩ? Offside nĩ gũkorwo ũtigĩtwo wĩ wika, wĩkore wĩ kwene, Ũtigĩtwo tu na goalkeeper. Goalkeeper agĩtarwo as a defender. Harĩa ha ngũru rĩ, hakoragwo hacoretwo ta he karatathi. Nĩ karaini gacoragwo. Ĩĩ, ngũru tuge ona gũkũ nĩ ndonire katena cio rĩu. Ĩ harĩa hena ka goal. Ngũru nĩyo ĩyo, arabu gacoro he ũndũ harĩa rĩu goalkeeper agũthagĩra. Rĩu ũngĩkorwo wĩ mũthaki wa timu ya na gũkũ ũingĩre haha rĩ, ĩyo nĩyo. Aca, kũngĩkorwo kwĩna athaki angĩ mara defend kuo hatingĩkorwo na yellow card. Nĩkĩo ona gũtikorwo na offside kona ĩkĩhũrwo. Otherwise offside offside ndĩkaga atĩrĩ tondũ wa nĩ position ĩrĩkũ ya kĩharo, although ndũngĩkorwo wĩ offside wĩna kwanyu. Nĩ tarĩ mũgĩthaka kĩharo kĩganagio na nuthu, mwĩ mwena wanyu na mwena wa arĩa, ndũngĩkorwo wĩ offside wĩna kwanyu tondũ that's your natural position. Rĩu kũrĩa kũngĩ ũthiĩte ku attack, koguo ũngĩthiĩ ku attack kwene ũkore na gũtirĩ na defenders ao kana gũtirĩ mũthaki ũngĩ wao ekuo tiga goalkeeper rĩ, nĩ wĩ offside. Ũngĩkorwo nĩ kũmahota ndakĩmahota kwene. Angĩkorwo nĩ gũteng'era wateng'era rĩ, nĩ gũkuonania ũgĩikĩrio mũbira uma ha uma nĩ uma kwene already. Tarĩu nona ingĩũka gwaku rĩ, tarĩu ona wĩrore na neighbor gwaku ũgĩkorwo ũgũteng'eragia ũkwendaga gũthiĩ kwa neighbor yaku rĩ, na waingĩra kuo atarĩ kuo rĩ, already wĩ kwene. No ekuo ũragĩbocwo nĩ mũtigũkia, nĩwanyita insecurity yake ĩkuo. Nĩ kũingĩra kwene atarĩ kuo. Na angĩkorwo nĩ gũteng'era rĩ, mũbira ũtaragwo atĩrĩrĩ, mũbira ũrũgamagio kana tũkĩrorerwo na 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 kĩrĩa na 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 slow motion rĩ, tuonagia atĩrĩrĩ, nĩgetha mũbira ũikio rĩ, mũgũtiganĩte hana defender ũyũ wakwa, tondũ angĩkorwo uma mbere yake nginya nguo nĩ kuonekete nĩ imũhĩtũkĩte rĩ, then already wĩ offside. Ndakũrigwo tondũ ndonire hĩndĩ ĩngĩ ndika nĩ Chelsea ĩrathakaga kana Arsenal, erirwo e off, e offside guoko tu. Yes, ona nguo ĩyo mbaũ ĩyo nĩ twanegenire. Ĩyo nĩ gũtunywo. Ĩyo nĩ gũtunywo. You see, rĩu rĩ guoko nĩ gwakĩra mũraini ũrĩa ũngĩka atĩa nakuo. Ũguo nĩguo kũrĩ maũndũ ma World Cup nĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio mũno, na ririkana kwĩna tabarĩra ya mwanya ĩragũkĩra o mũthenya wa weekday kuma thaa 7:30 nginyagia thaa 8:30. Referee mwenyewe na timu yake magĩkũrehera maũndũ ma megiĩ ũhoro wa World Cup. Marũgamĩrĩirwo nĩ shabiki.com. Oh yes. Shabiki.com. Na nĩ kũrarĩ o. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩkũ ũrathiĩ? No twarie rũciũ. Tũkwaria ũmũthĩ. Njĩra, ndindĩte haha ngwetereire. Nĩ tũkaria rũciũ. Karĩ kĩ? Nĩ kĩ kĩũru? Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka 2 nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt na thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabuku na ciringi 35,000 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road bei nĩ ciringi 210 cash kana ciringi 230 ũkarĩha na installment na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ũngĩra rwĩmbo rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, hihinya thimũ yaku star 811 star 278 hash. Gũkũ nĩ Inoro, mũciĩ wa aini. Mũrigo wa kũbanga ũciari kaingĩ ũkoragwo ũtigĩirwo atumia ona gũtuĩka kũrĩ na mĩtaratara arũme mangĩhũthĩra ũmwe arĩ kũhingwo mũbira wa njĩra ya ũciari kana vasectomy. Operation kanini mũno ga gũteithĩrĩria kũhinga ũciari thĩinĩ wa arũme. Yani ta gũkunyora ũguo, there was nothing. Ti arũme aingĩ metĩkagĩra gũkua mũrigo ũyũ. Tĩngĩ support ona vanini. Nĩ kũbanga ũciari, mũtumia abange ũciari. Na arĩa metĩkĩra matithemaga kũnyũrũrio. Tondũ ciana tũkũruta kũ? Gũtuĩka nginya mbaimbo nĩ kĩregete we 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 we. No rĩrĩ, mũbango ũyũ nĩ mũkinyanĩru. Njĩra ĩno tũrakũhe nĩ njĩra permanent, ndũgacoka kwenda kũrivacwo. Arũme nĩ marawĩtĩkĩra, ya atumia rĩ nĩ marenda kwaũrwo mũrigo ũyũ. Mũtumia na mũthuri no nginya mwĩkare ndĩ mwaranĩrie gũtuĩke nĩ ũrĩkũ ũrabũthĩra. My wife akenire na rĩu responsibility nĩ itũ ithuerĩ. Nyitanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 18 mohoro-inĩ ma Inoro thaa 1 na thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mũbango wa arũme. Akĩũria kĩrorio haha Njoroge nĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, why tũigua nyũmba iragwa o Kiambu na Nairobi, ndũkaigua nyũmba nĩ igwĩte kũndũ kũngĩ o tiga Kiambu na Nairobi nokuo nyũmba cigũaga. One of the reason ngĩgeria gũcokia na ngo ndikĩũhĩgĩrĩire mũno rĩ nĩ tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ mĩnini na nyũmba irakwo bacon to bacon, koguo kwĩna tĩri nginya nĩ mũhũthũ. Kũrĩa kũngĩ nyũmba ĩngĩgakinyĩrĩra nĩ ona tĩri ta rĩu ndora Kamau nĩ waka na waka bacon to bacon na niĩ ndoka bacon to bacon, koguo ũkĩenja mũtaro waku rĩ na niĩ ngĩenja wakwa rĩ tĩri ũcio nĩ wahũtha tondũ nyũmba icio irathi ciothe inyitanĩte. Haya, kĩoro gĩaku nakĩo wakĩrekereria siwa septic yagunyia gwaku na yagunyia na kĩoro gĩake yagunyia gwacoka kwaura. No rĩu arĩa nona mĩgũnda yao nĩ mĩnene, so the moment ũngĩgakinyĩra nyũmba ĩrĩa ĩngĩ rĩ no mũno nĩ ũguo twarora maũndũ macio twarora ngathĩti-inĩ ya The Standard, gwaka ũru kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na andũ kwenda shortcuts. Tũthiĩ The Standard ĩna mbica cia nyũmba icio igwĩte na kũratuĩka kuma 1990 since 1990 makĩria ma andũ 200 nĩ makuĩte nyũmba-inĩ ciagwa. Nyũmba ĩkagwa ĩna andũ thĩinĩ andũ magakua Njoroge na ndĩrakora ndi na imagine gũkũ ũguo igua pu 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 andũ nĩ makuĩte. Na the National Construction Authority tondũ ĩkuo NCA blames rogue contractors who defy orders to abandon condemned projects. Umenye mokaga magekĩra kĩnyamũ kĩrĩa kĩa X KX magathiĩ KX kĩu nĩ kĩiganu. Tene marokaga magakua indo magakua ngo nĩ NCA ĩngĩũka yone nyũmba nĩ kũgwera ngwa rĩ ndĩũke na tingemomore. Watho ũroiga atĩa? Watho ũraiga ĩyo nĩ property ene yagĩrĩire kũhingwo mahene recommendation mege nyũmba ĩyo either nĩ kũmomorwo kana nĩ kũreinforcwo. Watho nyũmba icio ciothe cikoragwo ciendaga kũmomorwo, imwe cinindaga kũreinforcwo na iria ingĩ cinindaga total overhaul ĩthario yothe. Ya kũmomora makwĩraga megũkũmomorera with a cost. Matigĩke kuo handũ he kĩũragĩra. Matingĩruta mbeca ciao mamomore. Matikĩmĩige thĩ handũ hayo. Tarĩu teno ĩrarĩ momorwo, but rĩu ũkoraga ũyerwo tondũ ũheagwo wĩrwo bakũheo priority ũmomore, waremwo rĩ makũmomorere ũmarĩhe. Koguo watho no ũgĩcenjio kiuge. Nĩ kũrĩ watho. Nĩ maheo watho merwo atĩrĩrĩ tũkũmĩmomora na tũtigũkũrĩha na nĩwe ũkũrĩha hathara ĩyo. Kana tũkũmomora na kĩea kĩu gĩtuĩke gitũ. Twĩrĩhe na kĩea. Tondũ tũtingĩ ciretwo nyũmba cia gĩkuũ. Nyũmba cia gĩkuũ nĩ gĩkuũ gĩtheri. Ũmenye nyũmba icio ũraka igoka gũikarwo nĩ andũ na nĩ magakũrĩha. Koguo wagĩrĩire gwaka kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩngĩikarwo nĩ andũ, ti nyamũ. No na nyamũ itiagĩrĩire gũkua. Na nyũmba nĩ ĩcokagia, nyũmba ĩcokagia na mĩaka 8. No mũndũ ũyũ arenda atĩrĩ nyũmba athire agĩcorerwo ona rĩmwe ndũngĩhota kũ blame thirikari. Athire agĩcorerwo nyũmba ya ngoroba 4 na makĩiguanĩra. Nĩwanyita? Ya ngoroba 4. Na engineer agoka ngoroba ya mbere yathira agekĩra tiki na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana. No na engineer ithe ndiakĩheo nginya completion certificate na arĩkia na occupation certificate ĩrĩa ĩheagwo atĩ rĩu no gũingĩrwo nĩ andũ. Maingĩra maikara mĩaka 2 rĩ Akanjia kwambatia tũngĩ twĩrĩ na kũu igũrũ. Imagine. Tondũ mbia nĩ cioka. Ĩĩ. Nĩ haha rĩu ndũranindi gũthiĩ gwĩka approval, Ĩĩ. ndũranindi yani ndegũthiĩ kuga yongererwo. Ĩĩ. Rĩu inyuĩ mũrastukia nyũmba nĩ yongereirwo kĩndũ kĩngĩ igũrũ na nĩ yarĩkĩtie No gwakwo. na kwa mũnyaka mũnene Njoroge nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ici iragwa citarĩ andũ. Nyingĩ ciacio irakorwo no gwakwo Nĩ hĩndĩ cirakwo. irakwo. Nĩ gwakwo No irakwo. no igua rĩu ĩragwa Nĩ ĩgakwĩra kũhĩkwo. no igua ĩragwa tondũ wa gũkuhanĩrĩria ningĩ na nĩkuo ndĩranegena Kamau rĩ. Ĩkahũra neighbor. Tondũ nyũmba ndĩagĩrĩirwo gwakwo bacon to bacon. Nĩguo. Bacon to bacon nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire gũtigia angĩkorwo kĩanĩ gĩa 40 by 100, wagĩrĩire gwaka nyũmba ya 40 gũcoka na thutha. Angĩkorwo nĩ gĩa 50 by 100, wagĩrĩire gwaka ngora kamwena wa 100 wake nginya 60, ũtigie na gũkũ 40. Nĩgetha rĩrĩ, Yes. ũyũ ũngĩ nake angĩtua gwaka na hau mbere rĩ, Ĩĩ. mũtikũgiana. Nĩguo. Ndũgũkorwo ndũgũkorwo rĩrĩ ũgĩaka kana ũgĩka nĩwe no ũgĩaka no kwanja nĩ ũndũ wa nginya vibration icio ciĩkagwo nĩ gũkorwo tũ vibrator nĩ gũthũkagia nyũmba iria iriganĩtie. Aya, I hope rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico nyũmba iragwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Yeah. Ngai tũteithie. NCA nĩ heo hinya ũrĩa wothe ĩrenda ĩrute wĩra wayo. Nĩ mũkũrĩa mbembe ĩretwo GMO nĩ ĩroka. Tondũ Makũnia gwatuĩka mirioni atĩrĩrĩ, ikũmi. gwatuĩka nĩ ũrĩa twĩna ng'aragu ya nene gũkĩra nginya ĩrĩa yarĩ kuo mĩaka 40 ĩrĩa warikana ĩrĩa ya gathirikari 1984 nĩ kwarĩ ng'aragu nene mũno gũkũ. Kũratuĩka atĩ in 40 years President Ruto's government has made a bold move to, if not controversial, bold if not Controversial. controversial step to import duty free mbembe itekũrĩhĩrwo igoti 10 million bags of ordinary and genetically modified maize over 6 months. Mbembe ĩyo ĩgĩũka tondũ ĩciũkagĩra Mombasa. Ciakinya Mombasa rĩ, nĩ herwo ikũnia rĩrĩ nĩ rĩa GMO na ikũnia rĩrĩ nĩ rĩa ordinary. Hena mathĩna Nĩgetha merĩ. niĩ ndĩcagũrĩre kĩrĩa ngũrĩa. Hena mathĩna merĩ. Ũngĩũria andũ arĩa mahandaga mbembe nĩ hĩndĩ maragetha na gũkũ gwa Kitale. Ta thoma the last sentence ũigue. Kenyans are asking how it will balance safety concerns and impact on farmers now harvesting their crop. Andũ arĩa mahandaga mbembe cia kĩmera kĩmwe rĩ, magethaga mweri wa 11. Koguo rĩ, tũgũkĩ balance atĩa nĩ mwarehe mbembe cia na nja citarĩ na igoti na nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũragethwo. Githĩ aya matigũkĩrigwo megũtwara mbembe ciao Nĩ kũ? mekwendia kũ. Koguo rĩ, twambe tũrũgamie iria. Nĩ hĩndĩ iratuĩkire nĩ igũka. Ici citũ nacio. Nĩkĩo kũroria, that's why Kenyans are asking. Priority ĩbatiĩ gũkorwo kĩ? Priority ĩbatiĩ gũkorwo kĩ? Mũrĩmi wa nja kana mũrĩmi witũ? Haya, ici ciragethwo cikĩagĩrĩire ikĩũmithio citwarwo kwa NCPB. Nĩgetha tũkorwo na storage, nĩgetha tũgũre rĩa mũico. Ici mĩeri 6 tũrĩ ici cioka. Iria citũ tũige tũkarĩa mĩeri 6 ĩgũka, nĩgetha citũ ikorwo ciakũra next Nĩngwamba time. kũrĩa citũ. Nĩngwamba kũrĩa kĩrĩa tũrĩmĩte. Tũthiĩ page kĩ? Tũthiĩ page. Nĩ ũkwenda twarie ndeto cia ũrĩa cia mũndũ ũcio nĩ twaririe ũhoro wake ũcio ũgũtuĩka rĩu mũgeni wa Simon Kibe njera-inĩ citũ. Rũgama page Tũkaria 10. ũhoro wake. Page 10, Hustler Fund. He mbeca iroka, nĩ mũciguĩte. Hustler Fund ĩroka kĩgĩna gĩa 50 billion Kenya shillings. Na Hustler nĩ tũgũcioya mbia ici. Ũgũkorwo na board ĩgũthondekwo ya andũ anana, advisory board ya andũ anana, na andũ acio marĩkoragwo wabici for to serve 3-year term renewable ones. 3-year term renewable ones. Tereke tuthome hau gĩtaũraga. Banks can enter forward lending agreements with the fund. Bengi no maiguane magũkombagĩra. Rĩu ũgathiĩ ũkoya ningĩ bengi. No nĩguo ĩratuĩkire to nginya ũthiĩ gwĩ bengi, no no bengi tondũ nĩ already assured nĩ ũkuona mbeca icio no ũnengerwo ũthiage na mbere. Banks to get lower interest rates if they provide matching funds. Ta rĩu bengi ĩngĩkũhe yanyu rĩ, bengi ĩngĩkũhe na no wongerere iria, no nĩ mekũheo kĩrĩa angĩkorwo nĩ matikũrĩhio goro, matikũrĩhio interest ĩna goro nĩ thirikari, angĩkorwo nĩ megwĩka ta ũguo, angĩkorwo nĩ mekũruta mbeca iria iteithagia. Ndianyita. Ndamenya atĩrĩ, ta rĩu bengi ĩngĩkorwo, bengi ĩngĩenda kũheana mbeca o mũheanĩre ta ũyũ wa Hustler Fund rĩ, nĩ ĩkorwo ĩraciheana ciĩna gĩtũmi ta kĩu gĩa gũteithĩrĩria hustlers rĩ, nĩ kũrengerwo interest ĩrĩa ĩrĩhagio nĩ bengi, nĩ thirikari. Lower interest. Interest rates and penalties to be determined by the board. Board nĩyo ĩrĩmenyaga angorwo ndũnarĩha wega, ndũnarĩha, ndũnahota kũrĩha mbeca ici tũragũkombeire rĩ, kana mbeca ici ũroire cia Hustler Fund rĩ, board ĩno ya andũ anana nĩyo ĩrĩtuaga tũgĩkũhe penalty ĩrĩkũ na ũngĩrĩha interest ĩhana atĩa. Andũ aya anana hena hustler? Tũtiũĩ. Haya, fund will be audited by the Auditor General. Ĩni. Mũtari wa mathabu ma thirikari rĩ, Kana mũthũrimi wa mathabu ma thirikari no ũrĩa ũkaga kũrora ka mbeca icio nĩ hũthĩre wega. Hena milioni 10 faini mũndũ arĩhũragwo ũngĩkomba mbeca icio cihũthĩre ũru ũkahũrwo gabaini kega ga 10 million kana ũngĩheana ndeto cia maheni. Ũngĩthiĩ uge wĩ hacũra ndũrĩ hacũra. Rĩu ũngĩmenya mũndũ nĩ hustler nake na mũndũ ũtarĩ hustler tondũ ithuothe twĩ hustlers. Ĩĩ ithuothe tũrĩ mĩethere-inĩ. No atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ yes nĩ mbeca ciĩho kana ĩ ciĩho ndĩrire ciĩho na bengi na ikarugũrio mweri ona kũratuĩkĩte ũgũkĩruta ũgũgĩcioya atĩa kaĩ tũtangĩkorwo na ka getagwo ta gaka twĩkĩraga star namba hash kodi ka USSD or something tondũ rĩrĩ bengi rĩ bengi nĩyo tũrorĩra nĩ tondũ we nĩwe bengi ũrĩa cituĩkĩte bengi nĩ ĩhinyagĩrĩria mwacoka mwatwĩra ningĩ tũthiĩ kuo nĩkuo mũgũtũma mbeca ici nĩkĩ bengi nĩyo ĩkũrĩa bengi nĩyo tũrorĩra tondũ we nĩwe ũrĩa nĩ ũndũ wa interest wacoka wanjĩra nĩkuo gũtwara mbia no no quick mobile lenders Hustler Fund ĩgũkorwo ĩkũ-join market ya rĩrĩ quick money quick mobile lenders ona ĩgũkorwo ĩ thimũ-inĩ nĩ ũrĩkinyagĩra na thimũ no rĩu mbeca ici rĩ imwe rĩ nĩ nyingĩ ndũngĩnengerwo na thimũ kana ũrona atĩa nĩ harabatara hoke hatarĩrio makĩria no ira mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Ndeto nĩ aratarĩria ũhoro ũyũ wega tondũ aratwĩrire kwĩ maita matatũ no ũcioe wĩ we Njoroge no tũcioe twĩ nawe kĩama no tũcioe rĩu twĩ gũkũ ithuothe sacco kana financial institution. Ngwĩciria cia mũndũ kĩũmbe rĩ icio no ũcioe na thimũ ga 50 ĩni kaharaka ĩni kĩama nĩ kuma ciringi 500 nĩ kuma ciringi 500 gũthiĩ nginya ngiri 50 hakinya nĩ kĩama rĩ nĩguo ndeyũria rĩ no kwĩyũria mekũnengera bengi ĩtũne Hustler no ĩracindana nau ĩracindana na M-Shwari. M-Shwari nĩ wa KCB na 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 Safaricom na Safaricom ina Fuliza anyita Fuliza nĩ overdraft koguo nĩ kuongererwo mbeca utaima nacio ĩno rĩ nĩ gũkomberwo wanjie ũndũ kana rĩngĩ nĩ gabiacara gaku gakoretwo gethi nĩ nĩ ndigũgokĩria ta mbica ta ĩyo ya andũ acio ũrona hau igũrũ he kanda ĩna igwa na he kanda ĩnyitĩte mĩbuto ĩrĩa twĩtaga ya CP kana ya kaki mũndũ ũyũ wa kĩgwa gĩkĩ rĩ igwa ici igĩragwo kũ igwa ici igĩragwo Gĩthii mũndũ angĩhota kwĩgĩrĩra igwa ici rĩ kũrĩa Gĩthii tondũ igwa ici rĩngĩ nĩ irabatara capital tondũ kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna nĩ capital mũndũ angĩtioe ta ngiri ta 20 rĩ egĩrĩre nĩ 20 tingĩigana ngiri 100 egĩrĩre igwa rĩ na akorwo nĩoĩ customer ciake nĩ nyingĩ rĩ nĩ kĩgwa gĩtithũkaga kĩgwa nĩ gĩthiaga ona wiki 2 na nĩ egũkorwo ecokereria na hote tondũ ici nĩ igwa igũragwo mũno acoke angĩhota agĩe kamacini ga kũhiga ngogoyo ĩyo kũrĩ rĩmwe amwe akamendagĩria ngogoyo ĩkĩrĩtwo ginger nĩ njega mũno nona wĩra ũcio ũrĩa ũkũraga haya nake mũndũ ũyũ wa igwa mũndũ wa kũrũria mĩbuto orũra kidogo rĩ okaga kunda kajuici karĩkũ harĩa rĩu rĩ bodi ĩno rĩ aya nĩo members ayo kwĩna non executive chairperson appointed by the president mũndũ ũtarĩkoragwo na executive mũndũ ũrĩtindaga kuo principal secretaries of the National Treasury and Trade and Industrialization Ministries PS wa trade wa kwa ministry ya kuria na PS wa ministry ya kigĩna kwa Njũgũna Ndung'u acio meho others will include the Attorney General haiya munene wa watho two other persons drawn from the private sector andũ erĩ moetwo kuma kũrĩa kwa rũhonge rwa ahũri biacara kĩũmbe and the administrator of the fund who will be the board secretary and ex officio member. Naigua kwĩna nginya secretary wa board ĩno mwandĩki koguo nĩ andũ anene tia ndĩgũkorwo ĩrĩ ũguo tondũ ĩna PS no akĩona nĩ board nene ĩna AG no kũratuĩka atĩrĩrĩ back page involving debt collectors signals the new government is stepping up efforts to enhancing repayment Nanyita nĩ gũkorwo nginya andũ mare nĩ kwĩna andũ ti Kamau nĩ gũkorwo nginya na andũ a gũka kũngania thirĩ. Warega kũrĩha rĩ, nĩ irio ũkaĩkagĩrwo. Ĩĩ. Tondũ menye tene rĩ, mbeca ici nĩ kũrĩo irarĩagwo. Page 12, tũthiĩ page 12. Rigi G. Page 12. Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ araigire nĩ egũtho thirikari yao kana thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgũtheria rũĩ rwa Nairobi. Na gũtheria rũĩ rwa Nairobi nĩ gũgũthondekwo kamĩtĩ kana gĩkundi kĩa andũ gĩgũkorwo wĩra wakĩo nĩ gũtigĩrĩra atĩ the river is clean. Rũĩ rwa Nairobi nĩ rwathera. Na mekũnyitanĩra na honge cia kĩmabũrũri gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ nĩ rwa thera. We need the support of the UN family. Koguo mekũnyitanĩra na nginya UNEP na ĩrĩa ya Habitat and others. We want your agencies to be involved. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio rũĩ rũrũ rwa Nairobi nĩ rũkoragwo rwĩ rwa bata mũno. Na menye rũgereire Nairobi, na Nairobi nĩ a very major. Wanjirie Nairobi nĩ kĩ? Nairobi ĩkoragwo ĩ kĩ? Nĩyo hub. Hub ya wonjoria thĩinĩ wa mabũrũri ma toge. Nairobi nĩ rũraya rwa Rwanda, rwa Uganda. Tanzania kwanja matuĩtaga London. Nĩ koguo rĩ, rũĩ rũrũ rwa Nairobi nĩ rũgũtherio na ĩta njĩra ĩmwe bado ya gũtheria marĩa matũrigicĩirie. Nĩguo. Koguo rĩu mũndũ e Tanzania na kũu ũguo oigaga nenda London. Magĩũka Nairobi. Hi, kate rũraya. Kate rĩu ta ithuĩ tũkĩthiĩ Switzerland. Magegaga i? Kũgenga moka ũguo kwa mũndũ agegire nĩ manyũmba maya me taũni ĩno. Na expressway. Kwanja ona expressway. Ya, maramaka na SGR. Rĩu andũ acio rĩ, andũ a Tanzania na magĩũka gũkũ maugaga mathiĩ rũraya. Nyonaga mahano wa Mombatha. Ũthiaga kwĩra Ona Mombatha. tiga nĩ tũmĩici tũtũ tũrathũkia rĩtwa ritũ. Ũthiaga kwĩra andũ a Mombatha twĩna expressway makwĩra mnaringa namna bahari. Tondũ Mombasa nĩ kĩ? Hĩndĩ ĩiga atĩrĩrĩ, a Mombatha ũrĩa matwĩraga andũ a Nairobi. Mnaringa namna bahari. Hamna bahari. Nyinyi ndo Ndete mna kumera tũrĩ bahari. Uhuru Park. Tũrĩkie back page. Nĩ kũrĩ tũtarũ. Uhuru Park gwĩ tũtarũ. Nĩguo back page tuone rĩrĩ. Mashabiki, mafans marĩa marathiĩ kũrĩa Qatar kuona mũbira. Mashabiki wanaoelekea kule Qatar. Haya, kwĩna tũ facts tũnini twa World Cup ndona haha na nĩ twega andũ maririkane. World Cup facts. Mũbira ũrĩa wanakorwo na andũ aingĩ mũno macambiki wa final warĩ gatagatĩ ka Uruguay na Brazil 1950 na Brazil nĩ yahoteirwo kwao mũciĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũraga gĩtagwo Maracanazo, tondũ kĩaro gĩtagwo Estadio Maracana. Maracanazo. Kanda ĩyo yaingĩririe bao ĩyo ya Uruguay nĩ hĩndĩ ĩrakuire na mĩaka 92. Yaugire atĩrĩrĩ, I'm the only second person to have silenced Maracana. The other one was John Paul II. Pope. Pope. Yaingĩririe bao Brazil yothe ĩgĩkira. Tiga ona no marahotirwo bao 7 the other day nĩ Germany 1950. Ũhoro ũcio nginya nĩ wandĩkagwo history-inĩ cia Brazil ũrĩa makirire bũrũri wothe ũgĩkira ũkĩgaya gũkĩrĩrwo. By the way, makua mũbira na ũritũ mũno. Brazil mũbira nĩ everything, nĩ food, life and water. Nĩ marĩraga. Mũbira ũrĩa ũrĩ werorerwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno warĩ mũbira wa 2018 World Cup ya 2018 yarĩ kũ? Ĩrarĩ Russia. Weroreirwo nĩ 5. Weroreirwo nĩ andũ 3.2 billion thĩinĩ wa thĩ. Andũ othe maitho marĩa meroreire. Na rĩu tũrakinyire 8 billion. Mexico is the team with the most World Cup losses. Mexico na iguo ĩthakaga wega no nĩ ĩrumagio, no rĩu ndahota kuona nĩyo ĩra host next World Cup 2026 ĩgakorwo Mexico, Canada na USA. Koguo rĩu ũmenye nĩ magakorwo na kanya gaku tũmone me kwao mũciĩ. Mbeca iria Qatar ĩrahũthĩria kũharĩria World Cup nĩ 24 trillion Kenya shillings. Haya, rĩu ona nĩguo ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, no nĩwonete iharo ciao? Iharo ciao nĩ ũrĩa kwĩna ũrugarĩ. Ũmenye mũbira kaingĩ ũthakagwo summer. Summer nĩ mweri June, World Cup yothe ĩkoragwo June. No rĩno ĩrathakirwo August, ĩrathakirwo November, tondũ kũrĩa June gũkoragwo na temperature cia 45 degrees centigrade. Gũkothiota. Kũu ona no ũruge itumbĩ, no ũige itumbĩ nja na rĩhĩe. Nĩ rugarĩ. Nĩ rugarĩ hĩndĩ ĩyo. Haya, Russia rĩ yahũthĩrire ici nĩ $22 billion. Ici nĩ $220 billion, $200 billion nĩcio Qatar ĩrahũthĩra. Russia yahũthĩrire $10 billion. Rĩu karigwo kandũ aya me mbia atĩa? Nĩ atongu. Na hatirĩ rũni oete. Haya, Mũkatari rĩ, ona atonga ti mwega. Nĩ ũndũ wa ihoto cia ũmũndũ. Haya, Mũkatari makorwo marĩ andũ milioni 3 kũu bũrũri ũcio, no milioni 1 nĩyo Mũkatari, milioni 2 nĩ ithuĩ tũthiĩte kuo gũcaria mawĩra. Rĩu tũtirĩhagwo wega, no andũ aya milioni 1 Katari rĩ maikaraga mũndũ ũrĩa kamũcara kanini ke wĩra nĩ ta MP wa gũkũ. Haya, no he kĩndũ kĩngĩ nguonete kĩa bata tũngĩra mũndũ aririkane, na nĩ wega kũririkania mũndũ. Mũthaki ũrĩa wanathaka World Cup wĩ mũkũrũ mũno nĩ goalkeeper wa Misri wĩtagwo Hossam El Hadary. Athakire na mĩaka makĩria ya 40. Oldest player. Ona gũtuĩka ona tũngĩrora Roger Milla onake nĩ akinyĩtie mĩaka 40-inĩ, no rĩu ũrĩa mũkũrũ biũ nĩ ũcio Essam El Hadary, arĩ goalkeeper wa Misri. Haya, kaũndũ kangĩ hihi kega ka World Cup tũngĩenda kwĩra andũ rĩ, nĩ atĩ rita rĩrĩ bao iria cianaingĩrio nyingĩ, most goals scored in a World Cup ciaingĩririo nĩ Just Fontaine. Haya, mũndũ ũrĩa ũingĩrĩtie bao nyingĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup etagwo Miroslav Klose, ũyũ nĩ wa bũrũri wa Jeremani. That's good. Yes. Ũcio ũrona hau mũirĩtu nĩ wa kuma Russia, nĩ Shabik athiĩte kũrĩa Qatar, na tũrerwo haha atĩrĩrĩ, Na Russia nĩ athaka ĩ. Nĩ Russia ũhoro they are mũnene. beautiful girls. Tũrerwo atĩrĩrĩ, thirikari ya Qatar will not tolerate drunken hooligans. Umenye ngwiraga he andũ matahotanaga macambiki, no macambiki ma Italy, macambiki ma Germany, na macambiki ma Ngeretha, na mangĩ ma Ireland. Matigua na mathiaga mũbira kũnyua, na mendete kũnyua, matũraga manyuaga. Mũkatari arauga ndekũ entertain hooliganism. He kĩndũ kĩngĩ kĩgirĩtio, swearing and making offensive gestures. Yes. Waingĩria bao ti ũthiĩ ũkĩoyaga twara na igũrũ. Ona ĩ. Ĩyo ĩngĩ dressing immodestly. Kwĩhumba gũtuonia kĩrĩa. Haya, ĩyo ĩngĩ kissing in public. Aha, public display of affection. Kwanza this one may lead to prosecution in Qatar. Kissing in public. Anĩ njera cia tita cia gũkũ. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ anti-gay sentiments. Atĩ mũthikũ mũkanjie kuga atĩ atĩ anga atĩ anga atĩ anga atĩ andũ a hũra ũmwe nĩ maragirio kuonania wendo wao na mena right ti kũu. Ti kũu. Mau momekire kwanyu, mwathiĩ kũrĩa Qatar kũu kũrũmagĩrĩra ũndũire wa gĩithĩramu, and they are modest. Karĩ hũra ũmwe. Aca, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩ athaki, tarĩu rĩ, Kamau, let be very honest about football, na niĩ ngũkwĩra ũrĩa kũrĩ. Nona World Cup, nona mũbira wa atumia wa magũrũ, athaki aingĩ nĩ makoragwo me lesbians. Haya. No mũbira wa magũrũ rĩ, matiĩtĩkagĩra kumĩra, kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ. Matiĩtĩkagĩra gwĩka atĩa, kumĩra nĩ ũndũ wa victimization. Rĩu kũrĩa ũngĩthiĩ, kwĩ andũ maraigĩte atĩ megũthiĩ na tũband tũrĩa twa nyĩmbo. Rĩu kũu gũtirĩ. Ona FIFA nĩ ĩramagirithia. Thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria athiĩ Ndaragwa, twarie na mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ nĩ akinyĩte. Twarie ũhoro wa itemi rĩa Wanjikũ ũtongoria-inĩ. Na niĩ ithaa rĩa thaa 2 rĩ, tũrakũngũĩra kwaya ya kanitha wa Catholic wa Kiambu, St Peter and Paul. Nĩ marakũngũĩra mĩaka 50. Nĩguo. Yes. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Doug Molans, Malindi Road Trip, mweri 25 November. Thigũkũ tũramia biatene. Amũkĩra Project Jero Tabu Gardens Phase 2 Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town, mita 800 o hau Malindi Lamu Highway. Kenera ũthaka wa Malindi, majirani wa kungoja 50 by 100. Bei nĩ tũcangĩte kuma 100,000 nginya 75,000. Cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 222. Doug Mullins. We promise we deliver. Niĩ nĩ ndathiĩ. Ningĩ nĩndĩrakwarĩria. Aca ndĩna ũndũ wa bata mũno. Nĩ wa bata mũno kũngĩra. Kiuri, bado ndũrĩ ũramona. Bado. Manyikanga tutanakorerwo nĩ mũndũ. Mahira. Ndũthikĩrĩrie. Nĩkĩ kĩũru na ũyũ? Karĩ kĩ gĩekĩka? Reke ngamenye nĩkĩ. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Keno nĩyo taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno na nĩyo gateway to Mount Kenya region na nĩ ĩratuirwo municipality, na nĩkĩo Samima Investments Limited tũkũreheire Samima Rice Garden Phase 1 ĩrĩa ĩrĩ 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway ũingĩrĩire Bishop Mahia-inĩ o wahĩtũka St Michael Girls, na nĩ 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Twĩna commercial na residential na kwĩna utilities ciothe, na hau neighborhood nĩ harakwo university na thibitarĩ. 50 by 100 tũrendia 899,000 only na taito ciĩ metha-inĩ. Upendeni mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ wa November tũcerere Keno Town, Mobi House, ngoroba ya mbere. Thimũ nĩ 0720888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Mũrigo wa kũbanga ũciari kaingĩ ũkoragwo ũtigĩirwo atumia, ona gũtuĩka kũrĩ na mĩtaratara arũme mangĩhũthĩra, ũmwe arĩ kũhingwo mũbira wa njĩra ya ũciari kana vasectomy. Operation kanini mũno ga gũteithĩrĩria kũhinga ũciari thĩinĩ wa arũme. Yani ta gũkunyũra ũguo, there was nothing. Ti arũme aingĩ metĩkagĩra gũkua mũrigo ũyũ. Ndĩngĩ support ona vanini. Nĩ kũbanga ũciari, mũtumia abange ũciari. Na arĩa metĩkĩra matithemaga kũnyũrũrio. Tondũ ciana tũkũruta kũ? Gũtuĩka nginya mũbaimbo nĩ kĩregete we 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 we. No rĩrĩ, mũbango ũyũ nĩ mũkinyanĩru. Njĩra ĩno tũrakũhe nĩ njĩra permanent, ndũgacoka kwenda kũrivacwo. Arũme nĩ marawĩtĩkĩra, ya atumia rĩ nĩ marenda kwaũrwo mũrigo ũyũ. Mũtumia na mũthuri no nginya mwĩkare ndĩ mwaranĩrie gũtuĩke nĩ ũrĩkũ ũrahũthĩra. My wife akenire na rĩu responsibility nĩ itũ ithuerĩ. Nyitanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 18 mohoro-inĩ ma Inoro thaa 1 na thaa 3, riboti-inĩ ya mwanya ya mũbango wa arũme. Good, thank you mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inoro rũcinĩ na twĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ, na nĩ tũgũkwĩrĩte mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio, okaga gũkũ tũgathathaũra maũndũ ma ũkũria na ũtongoria, oimĩte o kũrĩa Ndaragwa county ya Nyandarua. My friend Gabriel Thũmbĩ, geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Thank you. Ndageithĩka bwana Kamau. Mũno mũno. Na ndake appreciate o rĩngĩ kũnjĩta gũkũ. Nĩguo. Na ngacoka ngauga ndĩmũcokerie ngatho Inoro TV tondũ nĩ mũninĩte mĩaka 7 na njuge nĩ mũkoretwo mũrĩ kuo mũno. Rĩu tiria twarĩ na TV ĩmwe ĩtagwo KBC. Inoro rĩkoretwo rĩkĩũhĩgia andũ tondũ nĩ njũĩ tugaga information is power, kana ndũmĩrĩri nĩ hinya. Na gĩthũngũ nĩ kuga atĩ information is power, knowledge comes, but wisdom lingers. Koguo congratulations. Asante. Thank you mũno. Ngwĩhoka kũrĩa mũciĩ nĩ kwega, gwĩ thayũ Nyandarua. Wa mbere kwĩna thayũ mũingĩ mũno, na mbura rĩu nĩ yurĩte. Na ndacoka gavana wakwa Kĩarie Badilisha nĩ ara instructire kana arauga arũe water tariffs cia kũrĩa Nyandarua. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe mũno kĩega mũno tondũ ta rĩu ingĩenda kwaria na mũno mũno andũ a Mairũ inya nĩ marathikĩrĩria kana andũ a Ndaragwa arĩa manyuaga maĩ metagwo ma Ricau Karagũ-inĩ water supply, makoragwo makĩrĩhio tariffs irĩ igũrũ gũkĩra Nyahururu water supply. Rĩu koguo hau nĩ hakwenda gap ĩke atĩa? Ĩkĩrorwo. Ũguo ĩkĩrorwo. Na nĩ ikinya rĩega rĩu rĩratacũkirio nĩ gavana wa kũrĩa kaunti ya Nyandarua ũgwĩtwo Mheshimiwa Kerio Badilisha, na nĩ thutha wa MC ũmwe wa kwamũrwo ũretwo Stephen Mũrĩithi gũkaya nĩ tondũ wa ngarama ĩyo ya maĩ gũkorwo ĩrĩ igũrũ, ĩkoima ciringi 200 ĩgakinya nginya ciringi 500, na nĩ mũkĩũĩ atĩ maĩ nĩ ma bata mũno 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 makĩria harĩ ũkũria o wothe, kana tiguo bwana Thũmbĩ? Ona agacoka ageka thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrahĩtũkirio iyo, thĩinĩ wa supplementary budget nĩ aralokĩtire milioni 500 cia maĩ. Aracoka ningĩ aralokĩti bilioni 1 cia barabara na cia health milioni 900. Koguo akoneka nĩ pro people na we wish him all the best. Good. Mĩbango ĩno ya ũkũria ĩbangagwo atĩa, gũthiaga atĩa nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ, ici nĩ milioni 500 cia maĩ, ĩno nĩ bilioni 1 ya barabara, ici nĩ milioni 800 cia thibitarĩ, ici nĩ kĩna gĩa kĩna. Mĩbango ĩyo kũringana na ũrĩa we ũhĩgĩrĩire ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbangwo atĩa, na nĩa mabangaga maũndũ ta macio? Kamau, wa mbere kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Na rĩu ona ũngĩthiĩ ta rĩu mweri ũyũ wothe kuma kũrĩa Homa Bay, Kiambu, nĩ mareta Wanjikũ oke eke kĩndũ gĩtagwo public participation. Na magacoka makera Wanjikũ ũka woni waku he nyamũ ĩtagwo integrated development plan. Na nĩyo ĩcokaga ĩgathondeka budget. Na bwana Kamau nĩ very nĩ hakwenda andũ marore tondũ constitution ĩno twahĩtũkirie ya 2010 rĩ, ĩna maũndũ maingĩ mũno mũno ma gũteithia Wanjikũ, na nĩkĩo ngakena ngĩũka ta gũkũ nĩgetha Wanjikũ nake agakorwo onake nĩ abataire gũkorwo akĩ participate. Ta rĩu for instance, tũthiĩ constitution under article 1, the sovereignty of the people, the sovereignty of the people nĩyo ĩrauga Wanjikũ nĩwe number 1. Ũcoke ũthiĩ article 10, national values. Ũcoke ũthiĩ article 35, access to information. Nĩwona? So rĩu Wanjikũ hasa ũrĩa bata rĩu nona ĩyo nĩ public participation. Akerwo ũka. Na nĩgetha o mũthikĩrĩria understand the road map wega rĩ, bũrũri ũyũ ũranagwo na mĩbango na plan. Na nĩkĩo ũiguaga kwĩna vision 2030. Ĩgacoka ĩgoka vision 2030, ĩgoka integrated development plan. Ĩyo nĩ mĩaka 5 ĩkarutwo kuma harĩ vision 2030. Kuma harĩ kĩoneki kĩrĩa kĩnene. Kĩrĩa kĩnene. Mĩaka ĩno 5 ĩkarutwo. Ĩgoka ĩkabangwo. Yabangwo na to county government nginya ona national government ĩkoragwo ĩrĩho. It's already anchored in the constitution. Mĩaka ĩno 5 rĩu ta thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kana ndumĩte UDA rĩ, nĩ ĩraingĩrire. Koguo no nginyagia Wanjikũ nake manyitane na thirikari ĩno. Information ya Wanjikũ nĩ very very crucial. Na rĩmwe ona itanathiĩ na mbere nĩ ndĩũragio na ta rĩu nĩ njiguaga Ndaragwa gũtirĩ rami, gũtirĩ barabara, gũtirĩ kwĩ mathĩna maingĩ mũno. Ngĩyũria ano atongoria arĩa makoragwo magĩthurwo kũu rĩ, nĩkĩ na integrated development plan nĩyo ĩkirĩta budget rĩ, na budget ĩno acoke ĩgathiĩ kũhĩtũkĩrio nĩ mbunge rĩ, kai makoragwo matarĩ na ũmenyo ũcio. Haya, ambe ũrũgamĩre hau bwana Thũmbĩ, tondũ ona ni no ndĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwetanwo public participation, hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ werwo ũkai mwĩyumĩriei mũke mũheane mawoni manyu makoniĩ ũkũria wa itũra rĩanyu rĩ, mũingĩ nĩ wĩyumĩragia, andũ nĩ mathiaga kũheana mawoni mao. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ mamenyaga nĩ kũracemanio na nĩ kũ kũracemanio, nĩ metagwo na metwo rĩ nĩ mathiaga. Mũndũ ũyũ nĩgetha amenye atĩ kwĩna public participation kũrĩa Ndaragwa rĩ, ekwĩrwo nũ, ekũmenya atĩa andũ nĩ mathiaga? Wa mbere ta rĩu ona ta gũcoka mwena wa Ndaragwa, about last week, Ndĩronire thirikari ya Kiambu ĩ-announce through the national newspaper, ĩgagĩta andũ othe moke public participation, ona andũ a Homa Bay, ona andũ a Nyandarua. No niĩ bwana Kamau, nani harĩ o kĩũria ndĩũragia rĩrĩa tũrathiĩ public participation rĩ, capacity ya Wanjikũ rĩ, ku understand the technical aspect ya kĩrĩa arorio rĩ, one ĩĩ ĩkinyĩte ha? Tondũ niĩ ndĩreciria thĩinĩ wa leadership ya either Nyandarua kana county government kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ bataire already yambe ĩtware Wanjikũ in the workshop, ĩthiĩ ĩmwĩre, ũgĩũka haha public participation, this is what you are required to do. Otherwise ciĩkagwo more of like a formality, tondũ integrated development plan rĩ, ĩra require the technical people, ĩra require engineer wa maĩ, ĩra require engineer wa barabara, ĩra require ndagĩtarĩ. Na haha bwana Kamau nĩ strategic plan, tondũ mĩaka 5 ti mĩaka 2, nĩ ĩrenda kuonania thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ, nĩgetha ũkũbanga atĩa. Ningĩ ũcoke ũmenye out of that no magũcoka mathondeke kĩndũ gĩtagwo annual development plan, priority ya mĩaka harĩ ĩrĩa rĩ yũke annual development plan, nĩgetha plan ĩyo ĩkorwo na nĩ ũyũ mwaka ũmwe. Macoke ningĩ no magũka na budget review outlook paper, atĩ nĩ mũrathire mũraĩka ABCD, mũrekire atĩa. So icio nĩ ciũria, no niĩ hasa ingĩ suggest this, bwana Kamau, na ndeto icio ngwĩciria ikĩrĩ nginyagia Senate kũhĩtũkio Public Participation Act, atĩ andũ acio maroka rĩ, tondũ obviously andũ nĩ ũraka involve mũndũ, no na tondũ wera mũndũ ũyũ ũka participate thĩinĩ wa budget rĩ, nĩ akũrikwo nake atuĩke facilitated hanini. Nĩguo ahotithio gũka. Ahotithio gũka. Tondũ rĩ, na workshop icio nĩgetha matuĩke so involved. Na tondũ hena point ya bata mũno ndaigua bwana Thũmbĩ wa gweta, tondũ nĩyo karĩ nĩyo hĩgĩrĩire gũcokia kana kũnyita itemi harĩ ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩario. Ta rĩu nĩ wanjĩta twarie ũhoro wa bara, ndĩna ũgĩ ũrĩkũ wa bara? Hau bwana Kamau hatirĩ bata wa gũkũhitha, matiko marĩ na knowledge ĩrĩkũ ĩyo. Ĩyo to tau nĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ta financial bill. Financial bill rĩ, nĩyo ĩrathiĩ na mbere, ũrĩa andũ marĩrĩhagio, ithia thukuru kana maybe wabici akorwo nĩ tuge business community na maũndũ macio mangĩ. Ũrĩa igoti rĩkuoywo. Rĩkuoywo. No ona rĩkĩoyagwo, na no wega kũgweta haha bwana Kamau, nĩgetha mũndũ aroka public participation ta kĩrĩ, nĩ tuge ũmũthĩ nĩ wamenya Wanjikũ nĩ ũruta igoti, nĩ ũraruta igoti. Aruta igoti rĩ, igoti rĩrĩ ũkanengera thirikari. A very good example, analogy, nĩ ndakũnengera 1,000 we mwenyewe na nĩ ndaruta mũko, ndakũra thiĩ nduka-inĩ, thiĩ ũgũre mũgate, thiĩ ũgũre cukari, thiĩ ũgũre majani, ĩto nĩ expenditure wagĩthiĩ wĩka. No ndauga atĩ nĩ ndakwĩra thiĩ wake barabara, thiĩ wake maĩ, ithuĩ ndũkĩbataire niĩ o niĩ ngũheire mbeca ũreke nduĩke nani ũtuĩke answerable, nĩgetha menye exactly ũrĩa kũreka atĩa, kũrathiĩ. Ũrathiĩ na mbere. Na hau nĩho failure ĩrĩa ĩkoretwo na thirikari, tondũ Wanjikũ ndakoragwo arĩ aware, ndakorwo akĩ understand budget ĩno nĩkĩ, integrated development plan rĩu tiga nĩ ta mũndũ tani gũka gũkũ rĩu kũmera, Kũmũtarĩria. Kũmatarĩria rĩ, nĩ ndũkuona no hakorwo hena kĩ. Nĩguo ĩ atĩrĩrĩ, ndikaa nĩguo kana tiguo, nĩ ndeto ndĩraiguĩte atĩ kwanyu nĩ mũkũrĩhĩra nginya domestic animals igoti, atĩ nĩ kwĩna mendekithia ma nginya nyau irĩhe irĩhĩrwo. Well, actually is already in the public domain ũhoro ũcio, no nĩ ndĩra find out ti nyau pase kana ngui icio cia domestic, tondũ mũndũ abataire kũrĩha thitima na maĩ na rent. No rĩngĩ ndĩraiguire makĩargue from comparatively mũtumia nĩ arathiĩ kũrĩhio tuge mboga kana tuge nĩ ararĩhio nginyagia ũhoro wa karati kana waru, no rĩu ũngĩkorwo nĩ wakĩiga rĩngĩ ngui ya German Shepherd rĩ, kana nĩ watuĩka ĩ tondũ nĩ creativity ya mũthemba. Wo nĩguo ndĩraiguire makiuga. However, no nyende ona ma understand kwĩna poverty nene mũno, andũ mena ng'aragu. Rĩu koguo niĩ actually rĩu to ũcio wa domestic, indo icio domestic, tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, bwana Kamau, haha nĩ mwathiĩ financial bill ĩno mwamĩhĩtũkia yatuĩka Financial Act. Rĩu hau nĩ wahe mũthigari kana mũndũ wa kanjũ opportunity ya gũkora nginyagia rĩngĩ ona nyau kana ngũkũ ĩtarĩ ya gwĩka, wamũhe opportunity ya gwĩka atĩa? Kũ harass. Koguo ngwĩciria hau no nginyagia ma balance, tondũ nyamũ ĩretwo bottom up rĩ, nĩ to nginya at least ĩgĩtĩkĩra angĩkorwo nginya Hustlers Fund no ĩragĩũka rĩ, niĩ ngona hau nĩ mabataire marore. Na nĩkĩo ningĩ equally Wanjikũ aretwo thĩinĩ wa public participation, tondũ Wanjikũ nake ena right ya kuga ehutia ni nyamũ ĩrĩkũ ĩno ĩyo. No nake rĩu Wanjikũ agĩkorwo atarĩ hau rĩ, no na andũ aya no mahĩtũkie tondũ nĩ mekire atĩa. I think ũguo nĩguo woni wakwa. He mũndũ no ndaranjĩra rĩtwa, aranjĩra, "Kamau, geithia Mr. Thumbi mũno, chairman wa Leshau High School kũrĩa ndathomeire, na nĩ ndathomire gĩthomo ngĩrĩkia na ngĩthiĩ University ya Nairobi, na ndutaga wĩra ta project manager, na nĩ ngwenda gũgoka rĩmwe studio twarie ũhoro wa projects." Thengiũ mũno, na ũtuĩka ndũnahe rĩtwa rĩaku, no aranjĩra athomeire Leshau High School na agĩcoka agĩũka University ya Nairobi. Na we githĩ ti ũrakĩrĩ kũrĩa Leshau? Ĩĩ, nĩ ndĩrarĩ Leshau, na wa mbere no thukuru njega, na njoke ngĩre andũ a Nyandarua ona rĩu marĩ ona bahati, tondũ minister wa gĩthomo ũrĩa ũretwo Machogu arĩ DC kũrĩa Nyandarua, na no mũrata wakwa. Koguo magĩkorwo mena thĩna wa gĩthomo no mokĩre through me, tondũ Machogu ti mũndũ ũgũthiĩ kuonio, no ũguo ingĩenda kũmera. Thank you. Haya, rĩu rĩ, tũcoke harĩa finance bill. Ta rĩu nĩ tuonaga, tũke rũhonge rwa ũkui, nĩ gũkorwo marori marĩa magĩkĩgĩra mĩrigo kũrĩa kaunti, ndiũĩ kana rori ĩkĩhĩtũka ĩrĩhagio kĩrori kana kũroragwo kĩrĩa ĩkuĩte, kana ĩrĩhaga rori na mũrigo ũrĩa ĩkuĩte. Nĩ gũkoretwo na mendekithia ma ta rĩu rori nĩ yakua indo kuma Nyandarua ĩrarehe Nairobi, ĩrĩhĩre Nyandarua, ĩrĩhĩre Kiambu, ĩcoke ĩrĩhĩre Nairobi. Finance bill yagĩrĩirwo gũkorwo hihi ĩkiuga atĩa hau, bwana Thumbi? Niĩ ngwĩciria ĩbataire kũrĩha o rĩmwe, ĩ tondũ ĩyo nĩ rĩu financial bill ndũĩ rĩu tũngĩenda kuga rĩu tiga nĩ ũndũ kũrĩ na rĩu thirikari igĩrĩ rĩ, ĩndũ rĩu hena national government na county government, na county government and na under the fourth schedule nĩ rĩu constitution ĩyo nĩ yarehire. No rĩu niĩ ingĩ suggest akorwo rori nĩ rauma Naikuru ĩyoka Nyĩrĩ ĩyoka Nairobi, nyamũ ĩno bill ĩbataire gũkorwo ĩkĩhĩtũkio nĩ parliament, tondũ ngĩona bata wa kũrĩha bill ya kuma Naikuru ũrĩhĩre kũrĩa, ũrĩhĩre gũkũ, ũke haha, ũrĩhĩre ũcoke gũkũ. Kũrĩa kũngĩ. Arabu rĩ, rĩngĩ ĩkuĩte mbũri 5 na ĩngĩ ĩkuĩte mbũri 100, ĩcoke ikĩrĩhe ũndũ ũmwe kweri. Hau tiguo. Rĩu nĩ tumi rĩ, ĩyo nĩ bataire gũthondekwo in such a manner ĩtuĩke a national law. Haya, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere thaa ici nĩ financial bill. Nĩkĩ nĩ ya bata mũno? Nĩkĩ kwa meciria maku? Wa mbere, ngwĩrire ha mbere ndauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thabarĩ ya mĩaka 5 na nĩ anchored thĩinĩ wa constitution and what you call the county act na nyamũ ĩtagwo Public Finance Act nĩ anchored in the constitution. Ona gwĩciria even article 222 nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũthondeka. Rĩu rĩ, financial bill rĩ, nĩ mandĩkithia marĩa we thirikari ĩrenda ũmĩtwarĩre kwĩ Wanjikũ, Wanjikũ nake amĩrore, ĩcoke yume hau ĩthiĩ thĩinĩ wa bunge, yahĩtũka bunge nĩyo ĩtuĩka financial act, ĩkambia kũhũthĩrwo. Na nĩkĩ yũkaga o mwaka o mwaka? Hĩndĩ ciothe ũkĩanjia no nginya meke ũguo? No nginyagia, tondũ mwaka wa thirikari hĩndĩ ciothe wambagĩria kuma mweri 30th June to 1st July. Na haha nĩ very very crucial, very important. Ũka mwaka nĩkĩ? Tondũ thirikari ndĩmĩkaga profit. Aca. Ndĩmĩkaga profit. Wona mbeca icio ngania cia taxes kũrĩa ciothe yũnganagia rĩ, nacio no kũhũthĩrwo cihũthagĩrwo. Na haha no so very very crucial, tondũ ta rĩu nĩ tuge rĩu nĩ yakinya mweri 30th June, kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo kĩ thutha gĩtagwo pending. Na njokerio ona njokerio ona gavana bwana Kĩarie Badilisha ngatho, tondũ nĩ ũndũ wa kĩnyamũ kĩu, tondũ thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho nĩ ĩratigĩte kĩndagwo pending bills cia contractors milioni ta 700. No task force nĩ araugire nĩ makũrĩha, but no nĩ iria genuine, iria ihũthĩrĩte kĩndũ gĩtagwo Public Procurement Disposal Act, iria ihũthĩrĩte watho na ikoneka maũndũ macio nĩkĩ. Ĩĩ. Okay. Yes. Aya, good. Thank you. Nĩ anjĩra etagwo Theuri wa Kariuki kuma Simbara, Ndaragwa, Nyandarua County. Thank you mũno, Theuri wa Kariuki. Budget ya thirikari ĩthondekagwo atĩa? Nĩkĩ kĩroragwo? Budget ya thirikari rĩ, na haha nĩ very crucial na haha nĩ very important rĩ, thirikari resources ciao itikoragwo irĩ nyingĩ. Na ũngĩrora budget ya thirikari nĩ kĩ, tau nĩ tuge na heane example na gwitũ Ndaragwa kana Ndaragwa nĩ twenda barabara, na ndũranyuga horo wa barabara, nĩ twenda maĩ, nĩ twenda health, na njĩra nguhĩ ngirigaca nĩ rendekana. Maũndũ macio mothe bwana Kamau nĩmo mathondekagwo. Nĩ tuge ta maĩ, water project tau Pace Dam, assume ĩyo no nginyagia civil engineer athiĩ kana water engineer athiĩ amĩrore, oke na plan, oka na plan, plan ĩyo ĩcoke ĩfactwo in a form of a BQ, ya form in a form of a BQ rĩ, nĩgetha ĩcoke rĩu ĩsubjectwo ĩikio thĩinĩ wa line ministries ya ministry ya maĩ, nĩgetha hau nĩho rĩu nao ĩtuĩkagĩra budget. Akorwo nĩ ũhoro wa barabara, naguo noguo ciĩkagwo, igathondekwo mairo 4 Karamton, Geterero, Chamata, Urukũraiga exactly. Nacio engineer wa barabara agoka agathiĩ akarora barabara ĩno nĩ kilomita 10, nĩ kilomita 20, 30, agathondeka plan, athondeka plan agacoka ĩkabactwo kĩmbeca on a proposal basis, ĩgacoka ĩgatwarwo ministry ya barabara. Nĩ twanyitana? Akorwo nĩ thibitarĩ ta okorwo nĩ ta JM Hospital kana kũrĩa kũngĩ, noguo ĩkagwo. Na nĩkĩo haha very crucial njugire kana andũ arĩa mokaga public participation rĩ, mena capacity, mena technical know how, mara understand nyamũ ici atĩa. Koguo we the thirikari no nginyagia ĩthiĩ an extra step nĩgetha ĩhote kũ-involve kĩ mũingĩ. Na haha nĩ hakoragwo kĩndũ ĩtagwo, niĩ nĩkĩo ndigagwo leadership ĩikaraga atĩa, tondũ angĩkorwo ta gwitũ Ndaragwa na tũkoretwo tũrĩ kuo mĩaka 10 rĩ, kuma thirikari ya Jubilee ĩrarĩ ho rĩ, nĩkĩ tũtanona any impact? No akoria kĩũria rĩmwe ĩ, tondũ rĩ, how comes kaĩ leadership ĩrĩa yarĩ ho kaĩ ĩyo ĩtonaga thabarĩ ĩno nĩ atĩa? Na no nginyagia bwana Kamau no kĩũria nĩkĩ MP mwenyewe ndaroka na strategic plan, ndathondeka budget na nowe ũrĩthiĩ bunge athiĩ ahĩtũkie 3 trillion, na haha no ahetwo opportunity ya nyamũ ĩtagwo budget review outlook nowe. So those are the questions, na nikio tukwirwo na Wanjikũ nake agĩcaria mũtongoria ũrĩa arathiĩ nĩ ahe mũndũ wĩna know how, mũndũ wĩna kĩoneki, na mũndũ wĩna interest ya andũ at heart. Nĩguo, good. Haya, he mũndũ ũtagwo Cege wa Kahũni nĩ araikia kĩũria haha, akauga atĩ Kamau, public participation ĩkagwo mathaa 2 na nĩ copy 300 na yandĩkĩtwo nĩ expert wa finance. Civic education is required. Chege Kahũni. Wao nĩ adipendi nĩkũ nĩkũ mathaa 2, na ndĩrauga ndũĩ rĩu nĩ ta formality, tondũ ta ũngĩcoka ũririkane ena kwarĩ na thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ yathiaga kũrehe nyamũ ĩtagwo BBI, na BBI thĩna ũrĩa wokire na nĩkĩ yagũire, tondũ they are subject to public participation. Wanyita? Rĩu hau niho na rĩu nona koguo anything, tondũ Public participation is ĩrĩ thĩinĩ wa law, constitution. No ngugaga nĩ bataire kũrorwo in a better way nĩgetha ĩkorwo nĩ ĩrateithia kĩ. Ĩĩ. Ũngĩrora, bwana Thũmbĩ, economy ya bũrũri ũyũ ndĩikaire wega, kũringana na ũrĩa tũrakĩigua na ũrĩa tũrakĩrona, hihi mamwe na marĩa tũrakĩona. Warora ũrona counties cingĩka atĩa kũnyitĩrĩra thirikari nene kũgacĩra economy? Onayo thirikari nene ĩngĩka atĩa ũngĩrwo ũmatare gũgĩcokia economy harĩa kĩagĩrĩire? Kamau, wa mbere, economy ya bũrũri kana economy affectagwo nĩ what you call the external factors and also internal factors. External nĩ kuga nĩ factors cia nakũu nja, tondũ akorwo nĩ ta tuge maguta, betũrũ, nona ikiumaga nja. Akorwo nĩ maũndũ ma energy marauma na kũu ũguo. Akorwo nĩ internal factors, itikĩrĩ kuo factors of production. No niĩ rĩrĩa mũkũmũramũra magathĩti haha rĩ, nĩ ugire Africa ithuĩ no kũheo. Twatuĩkire njararũ. O njararũhũ. Na haha ndaigua Bill Gates aroka na bilioni 850 oke anine hanga gũkũ, athondeke ũhoro wa health, acoke athondeke maũndũ ma ngirigaca. Kamau, ndigũkũhitha, twaheirwo independence mĩaka 60 mĩthiru. Twambĩte gũcolonizwo nĩ mũthũngũ, no ndigũkũhitha nginya ũmũthĩ tũrĩ under the colony ya nakũu nja. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, na ndirahũra ĩnĩ thirikari. Nĩke twĩke mathabu. Nĩ ndaigua already mwahweta ũhoro wa genetically modified kĩrĩa. GMOs. Nĩyo twenda kũheo ithuĩ. Nĩ iroka ngũnia milioni 10. Kenya ĩno nĩ kũrĩ kĩndũ ĩtagwo KARI, Kenya Agriculture Research Institute. Twanyitana? No ndĩũrio kĩũria kĩmwe, bwana Kamau. Okay, nĩ twaheo 80 80 50 billion nĩ ũndũ wa gũka gũthondeka ũhoro wa health. Nĩ kuonania mandagĩtarĩ maya tũkoragwo namo Kenya mathomeire Nairobi University, mageka ũhoro wa medicine, matingĩũka mathondeke nginya ndawa, nginya aspirin? No nginyagia ndawa icio ciume nja India nĩgetha ithuĩ tũreherwo. Ndĩrarĩ haha mũthenya ũngĩ, bwana Kamau, na tũiguaga ngirigaca is about nĩyo 75%. Ũmũthĩ tũtakĩrĩ mbegũ tũngĩhota gwĩthondekera ithuĩ, ya nyanya, ya gĩtũngũrũ, nginya ya mboga. Ciumaga rũraya. Ciumaga rũraya. Haiya. Tondũ thoko ĩno ĩrakontrolwo nĩ mũthũngũ. Ithuĩ nja we are just stockist. Ti bata kũhitha. No, we are just stockist. Rĩu nĩwe biũ biũ mũthũngũ kana mũndũ ũcio athiĩ handũ ha gũtũthiĩ gũtuonia ũrĩa tũbataire gũtega thamaki, nĩ gũtũnengerekaga atĩa. No hau niĩ ndingĩ blame anybody, tondũ wa mbere kĩndũmi nĩ haha kwĩna World Bank, kwĩna MF, kũrĩ na nĩwona ithuĩ ti ithuĩ tũra control economy ĩno. Koguo the kitchen cabinet nĩ bataire yũrie nĩkĩ na to gũkũ, tondũ rĩ, twaigua ng'aragu ĩrĩ Africa about 278 million. Ũraigua ng'aragu Europe we andũ makĩheo irio. Aca. Then mũndũ ndabataire gũkĩũria nĩ thino nĩkĩ tũreka haha. Akorwo tũraria ndeto cia climate change kũrĩa thĩinĩ wa Egypt, eh? Deforestation. Rĩu kũu haha nĩ hakũrikwaya bũrũri ũyũ hasa ona tũgĩthondeka nyamũ ĩno nĩkĩ nĩ Africa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu nĩtwambie na nĩkĩo ndakũria ta ithuĩ already maguta thĩ matienjetwo na gũkũ kĩrĩa Turukana. Gwatuĩkĩte nĩ moneka. Nĩ monekana. Ĩĩ, ndikana nĩ kwaumire kĩndũ. Rĩu rĩ nĩ maumire. Nĩwanyita? No rĩu na kwĩ international ũrĩa makontrolaga thoko cia maguta rĩ, ikĩmenya aca, kaba twambe tũhinge irima rĩrĩkũ rĩrĩa nĩgetha tũhote kũmono price maũndũ marĩkũ. Ũcio nĩ woni wakwa. Tondũ magĩthire kũ maguta no twĩrwo maguta moneka Turukana rĩ, gwacokire gũgĩthiĩ Kĩu atĩa? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩarĩ na maguta macio nĩ mĩaka igana, na obviously nĩgetha monekane geologists nĩ mathiĩte makaona, makona capacity na makauma. Macokire magĩthiĩ kũ? To wĩyũrie. Rĩu ũkuona tũgwĩka atĩa nĩgetha tũikĩrie? Niĩ kĩrĩa ngũ suggest, wa mbere niĩ ũrĩa ngũ suggest nĩgetha economy ya gũkũ yagĩre, na hati bata kũhitha Kamau, nĩ nginyagia ithuĩ ta Kenyans tũmenye bũrũri ũyũ nĩ witũ. Wa mbere tũtige to reduce our imports na njĩra ciothe. Akorwo nĩ gũthiĩ magũrũ tũthiĩ tũtige kũ import ngari China kana Japan. Nĩ tũtige kũgũra ndawa icio kũ India, nĩ twĩcie citũ ikuma nakũ, nĩgetha balance of payment economy ĩke atĩa, ĩkũre. Niĩ nĩguo ingĩona. Good, thank you bwana Thumbi. Ngwenda tũikĩrie nĩ tũgũcokereria studio. Twĩna Gabriel Thumbi nĩ wa kuma kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua County. Faida is a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Njagĩrĩirwo kũruta jaketi ĩno rĩu, kana nĩ ũndũ wa jaketi ĩno andũ nĩ mekũmenya nĩ niĩ ngwĩtuaga mũnene na nĩ ndĩmagiĩte mũno. Prita, maũndũ marĩa weka ũmũthĩ nĩ wahonokia andũ othe, nĩ ndĩracokia ngatho. Nĩ niĩ ndĩmahũrĩire. Ta njĩra nĩkĩ itahotete kũrũĩra Prita nginya rĩu? Ĩbatiĩ gwĩka ũndũ ũcio, nĩ mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno. Matushani Gardens bei ciringi 210 cash kana ciringi 230 ũkarĩha na installment. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ria na Fall Armyworms nĩ kĩgiria kĩnene kĩa mbembe gũkũra wega. Bei ya East Africa Limited makũreheire kĩhonia kĩa maya mothe. Nĩguo nine ria mũgũnda-inĩ, hũthĩra Auxo ml 175 harĩ rita 20 cia maĩ. Nina ria rĩrĩa rĩrakũranĩra na mbembe rĩtakinyĩtie mathangũ 8. Hũthĩra Belt kũnina Fall Armyworms mũgũnda-inĩ, huhĩrĩria kĩroko kana hwaĩ-inĩ. Hũthĩra ml 10 harĩ rita 20 cia maĩ. Wuxo Macromix nĩ bataraitha ya maĩ na nĩ ĩtũmaga mbembe ikũhe magetha maingĩ. Hũthĩra ml 100 harĩ rita 20 cia maĩ. Kĩhonia gĩkinyanĩru nĩ Auxo, Belt na Wuxo Macromix. Thoma kĩbandĩko ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra. Imaraland Investment Limited nĩo mena gĩkombe gĩa kambuni ĩrĩa njega ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu makũreheire Baraka Gardens Rumuruti, ndagĩka 5 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti town na ndagĩka 10 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti airstrip. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wafunga mwaka discount. Broti ya 50 by 100 nĩ nyihie thogora nginya ciringi 99,000 kana ũrĩhe deposit ya ciringi 30,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ciĩna maĩ na thitima na no wanjie gũcikũria, na ningĩ ciĩna freehold title deed. Gũthiĩ kuona broti nĩ Saturday tarĩki 26 mweri ũyũ. Hũra thimũ 0717 444 333. Imaraland Investment Limited, your title deed, our commitment. Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See you come over, we cuddle. Asili unabonga mingi. Ni Airtel Omera. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Chini ya uvuli wako nimejificha, chini ya uvuli wako nimejificha, chini ya uvuli wako nimejificha, chini ya uvuli wako nimejificha. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 277 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Haya, good. Thank you. Gũthiĩ na mbere kwĩrora Inooro TV studio twĩna Gabriel Thũmbĩ kuma kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua County. He mũndũ tũrehaga gũkũ studio etagwo Joshua Mwangi, nĩ wa kuma kũrĩa county ya Murang'a, nĩ arakũgeithia rũcinĩ na akanjĩra ngũria atĩrĩrĩ, kumana na ũrĩa ũhĩgĩrĩire na warangagia na thirikari ici citũ cia county rĩ, nĩ ũkuona thirikari cia county ta cingĩkorwo ciĩ self reliant? County ici cia Mount Kenya rĩ, gwĩ county ĩmwe ũguo ĩngĩhota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ mayo ma budget ciayo onakorwo nĩ nuthu ĩtegwetera mbeca kuma Nairobi? Wa mbere kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno oria. No ihote hatibataga kũhitha, no nĩ ũĩ thĩinĩ wa the part 2 of the fourth schedule rĩ, kũrĩ functions iria county ihetwo na kũrĩ iria national government. County ihetwo about 14, national government ĩkaheo 38. Bũrũri ũnganagia Kenya Revenue yũnganagia mbeca all over the country, nĩyo authority ĩrĩa allowed gwĩka atĩa? Kũngania mbeca. Ciũnganio igaithio thĩinĩ wa treasury kana what you call consolidated fund, nĩgetha aya kũringana na watho ũrĩa wahĩtũkirio under Finance Management Act makaheo 35% equalization fund. Icio ingĩ nacio igatigwo thĩinĩ wa national government. No rĩu na ciatigwo national government, ta rĩu akorwo nĩ ta ũhoro wa health, mbeca iria nyingĩ itigagwo Avia House, yet is already a devolved function. Maĩ is also a devolved function, no mbeca iria nyingĩ itigagwo Maji House. Nĩ twanyitana? Koguo ũrĩa kũngĩgĩkĩka nĩ functions ciothe itige gũtuĩka devolved, cikio thĩinĩ wa county government. Nao mbeca iria nacio cironganio, mbeca cia taxes nacio ihũthĩrwo kũ? Ihũthĩrwo hau. Ũcio nĩguo ndĩrona. Aya, ũrauga atĩ Kenya Revenue nĩyo ĩrogotaga mbeca. County onacio twĩtagia? Wa mbere county ũngĩrora mbeca iria ciũnganagio nĩ county rĩ, nĩ ũhoro ũcio tau wa njĩra cia rori, ũhoro wa matuka, kĩndũ ta kĩu ũguo. No when you talk about the Kenya Revenue Authority, nĩ nĩ ĩthiaga biacara iria nene. No na county nao rĩu biacara nĩ andũ a mbeca ici cia gwĩka ici cia license mĩkawa. Na nĩguo magĩtũraga tene tutanoka na devolution rĩ, rĩrĩa kwarĩ kanjũ. Kwarĩ kanjũ. Kanjũ ndĩoyaga mbeca kuma nja, yekaga atĩa? Yahũthagĩrwo within. No na kuona andũ ũkĩonekana wega nĩ ũkuona thirikari cia nakũu nĩgetha ihote gwĩka atĩa? Ĩgwĩkũra. Haya, na thirikari cia county iko ihana ta ya bũrũri, ciĩna mawaziri, kwĩ governor, deputy governor, speaker, bunge yake. Kwanyu nĩ mũrahĩtũkirie ma CEC? Wa mbere nĩo mawaziri. Wa mbere no njuge I congratulate this time Nyandarua government tondũ ndĩna haro. Mawaziri macio mothe nĩ mathiĩ. Ndaigua ndĩna haro tondũ he mũndũ wetagwo John M. Green akiuga when people are fighting among themselves they cause collateral damage to people around them. Ta ũngĩrora tau mũndũ kũndũ gwĩtagwo Meru rĩ, nĩwona haro ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩwona ona kũrĩa Naikuru nĩ kwagĩa maũndũ marĩkũ. Nĩ twanyitana? Magũkararia. No this time leadership ya niĩ ndĩrona Nyandarua rĩ nĩ maroka hamwe. For the first time harĩ na njigue tondũ nĩ wega ndĩkĩmũgwete, harĩ MCA wa kũrĩa Chamata to bwana Gĩtaũ. Maratũngana na mheshimiwa ũrĩa ũrĩ kuo wĩtagwo George Gachagua. Arauga nĩ kĩũndũ kĩa bata mũno tondũ akoretwo arĩ MP, MCA wa Shamata mĩaka 5. No gũtirĩ mũthenya ũmwe matũngania na MP mĩaka ĩyo ĩrarĩho ya Jubilee. No this time nĩ ndĩrona kwĩna leaders forum. Ũkona akorwo nĩ Governor Badilisha nĩ maratũngana na ma MP mothe, nĩ maratũngana na Senator Methu na Women Rep Faith. Ũkona nĩ maragĩa umoja ni nguvu, utenganyo ni udhaifu. Ningĩ gĩtũmi kĩrĩa ũndũ ũcio ũrĩ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mangĩaga gũtũngana rĩ, nĩ ũkũgĩa na kĩndũ overlap. Kũrĩ mũndũ ũbataire kũruta wĩra ũngĩ na ũkĩwĩke atĩa? Nĩ ũkorwo kwĩna inconsistency ya gwĩka maũndũ. No rĩrĩa marĩ na agenda ĩmwe na nĩ maratũngana rĩ, kĩrĩa marateithia nĩ mũingĩ ũcio wa mathurire wa Nyandarua. Nĩguo. Tũtige kwenda side shows. However, the CEC na nĩ marahĩtũkire na areko wega tondũ ndĩraiguire kana ũrĩa njũĩ nĩ atĩ o sub county ĩraheirwo ma CEC merĩ na kũratuĩka atimia nĩ 4 na athuri nĩ 6 maratuĩka affirmative action. Na no araĩkire o kaũndũ kega tondũ he mũthuri mũrata wakwa twarĩ nake hĩndĩ ĩrĩa twathiaga State House kũrĩa kwa Moi, nĩ warĩ vice chairman na nĩ ndarĩ secretary general, na agĩcoka agĩtuĩka MP wa kũrĩa Kinangofu ĩtagwo KK. Nĩ amũheire wĩra wa barabara. Koguo hau nĩ arekire atĩ wĩra mũrata wakwa ũcio nĩtũkĩoire nake. Nĩguo. Koguo I congratulate them. Haya, thank you mũno. Reke tondũ tũrorete no nĩ mavetagwo by the way. Ĩĩ, nĩ mavetagwo na magĩthiĩ bunge na makĩhĩtũkio. Rĩu kĩrĩa twetereire nĩ andũ aya nĩ chief officers acio bado na ngwĩciria process ĩkĩrĩ oho na no wega ona kĩheaga andũ arĩa kũhea technical kana kĩrĩa kĩngĩ, nĩ wega ona ateti matikaigwo nja ya thirikari yake tondũ wĩra ũcio ahetwo hau nĩ ũndũ wa ũteti. Nĩguo. Angĩcoka aige ũteti nja andũ acio nĩ na nĩo marĩ na interest ya andũ tondũ no ũhote kũhe mũndũ ũcio technical kana no wahe mũndũ ũcio CC, no mũndũ ũcio ena wendi ngoro-inĩ ya andũ kana we nĩ gwĩkĩra tai ũguo njĩkĩrĩte akaingĩra wabici ũhoro ũcio weka atĩa? Ũgagĩthira. Koguo hau nĩ wega mũndũ ona agĩka maũndũ maya mangĩ akarora kũrĩ maũndũ mamwe mũndũ abataire gũkĩrora. Haya, thengio nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria Bwana Thũmbĩ, tondũ he kwaya ĩroka no ndingĩenda ũthiĩ itakũrĩtie ũhoro wa mawoni maku ma gĩthomo, tondũ kũrĩ timu yacagũrirwo nĩ president ĩrathiĩ ĩkĩoga mawoni ma aciari na anyiti itemi ũhoro-inĩ wa gĩthomo gĩa CBC. We ũkoretwo ũrĩ chairman wa thukuru wa high school kwa mĩaka mĩingĩ, ũngĩkinya mbere ya kamĩtĩ ũngĩmĩra atĩa? Wa mbere niĩ ti bata kũhitha Kamau, education system ĩrĩa ĩrĩho 844 ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩho mĩaka mĩingĩ ndĩkoretwo ĩgĩteithia bũrũri ũyũ ona hanini. Ũmũthĩ kũrĩ youth aingĩ mũno marĩkĩtie nginya university, ũkaigua mũndũ ena first class honors nĩ mũhĩtũku no ndarĩ wĩra. Ũkeyũria wakinyitire ĩ ũgĩtuĩka first class honors na ndũrĩ wĩra atĩa? Kaĩ gĩthomo gĩkĩ wathoma kĩarĩ kĩa wĩra ũrĩkũ? Na Bwana Kamau hakagĩa thĩna thĩinĩ wa education system ĩrĩa tũrĩ nayo, ĩkarehe kĩndũ ĩtagwo competition, macindano handũ ha to complement. Ndauga ũguo tondũ nĩ ngoretwo na niĩ opportunity gũkorwo nĩ ngĩthiĩte onakorwo nĩ America, California na kũrĩa kũngĩ, kana ngathiĩ ũgama ona India na kũu kũngĩ, ũkona ithomo cia kũu nĩ cia gũteithania. Ona ũngĩririkana wega, the first time twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa gĩthomo nawe, nĩ tokĩte na program ĩtagwo e-learning, the electronic learning. Rĩu rĩ nyamũ ũrona haha ũrĩa kũreka atĩa? Kũrathiĩ na mbere. Koguo CBC ĩno angĩkorwo it is geared to ads, kũ add value na mũndũ ũcio atuĩke creative, tondũ ndĩraiguire ona ndikana nĩ ira mũraragia atĩ thirikari ya Jubilee nĩ yareire laptop na ndĩahingirie. Nĩ ngathĩti cia ira iraugaga ũguo. Nĩ wanyita? Laptop icio iraumaga kũ? Ciaumaga kũ? Tondu aikorwo tutirĩ na creativity ithuĩ mwenye gĩthomo gĩkĩ kĩa CBC aikorwo kĩroka na creativity atĩ niĩ Kamau nĩ ngũhota gwĩthondekera kaũndũ gakwa. Hĩndĩ ĩyo rĩu twagĩtigĩrwo wĩra wa o gũthondeka yogurt kana kaũndũ kana juice kana maĩ. Kaĩ intelligent ya mũndũ Mũjapani rĩ gũka gũthondeka ngari rĩ kana mũthũngũ gũthondeka kĩrĩa kĩngĩ rĩ kana ndege, ithuĩ no tũhote gũthondeka ndege thĩinĩ wa Kenya ĩcoke ĩtĩkĩrio. Koguo handũ haha nĩ hakũrikwaya harorwo akorwo nĩ creativity ĩrĩ ho rĩ ya gũteithia. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ bwana Kamau, nĩ ndiakwĩrwo haha ũhoro wa import tũtigane nacio. No no aigua ithuĩ tũngĩhota gwĩcreatĩra maũndũ maitũ nginya thimũ ta ici na maũndũ marĩa mangĩ tũthiĩ kũrikwa indo na kũu nja. Nĩwanyita? Koguo gĩthomo kĩu if is geared toward that, hatirĩ na thĩ, hatirĩ na thĩna, hatirĩ na thĩna. Ona ndaiguĩte gũkĩrwo mĩaka ĩroka Kenya nĩ tũgwĩthondekera thimũ ici cia mũhambato. Rĩu ngwenda uge ũhoro angĩkorwo he ũndũ itakũrĩtie ũngĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri bwana Thũmbĩ wĩna ndagĩka ta 2 3 ũguo. Wa mbere niĩ no appreciate mũno na nga appreciate studio na Inooro TV na ndiũkaga haha bwana Kamau nĩ ũndũ wakwa, njũkaga nĩ ũndũ wa mũingĩ ũrĩa ũtũthikagĩrĩria, tondũ ngwĩciria ona ngiuma haha nĩ ma gũthoma kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ. No na ndirĩ haha kwaria ũru wa mũndũ bwana Kamau, ũkũria wothe ũkũraga through, na ndarĩ haha ngĩaria ũhoro wa title. Ndĩna ndũmĩrĩri ya kuma kwĩ mawakiri kuma Nyahururu, na ndũmĩrĩri ĩno ĩhuana ũũ, na rĩu no nginyagia ndĩkĩmere angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere no nginya ma report to the necessary agencies, onakorwo nĩ anti corruption kana kũrĩa kũngĩ, tondũ land registrar ũrĩa kũratuĩka ona lease ya Ihuru tau Nyahururu town rĩ gũtirĩ title, nĩ lease ithondekagwo 99 years. Mawakiri nĩmo maprocessaga kĩ maũndũ macio matwarĩra land registrar. Land registrar nowe wĩna authority ya gũka Nairobi athi house aheo lease ĩyo complete nĩ director wa registration. Rĩu nyamũ icio cikaraga mĩaka 2 mĩaka 3. Ndikwenda kuga nĩkĩ ikaraga tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa corruption, but no nĩ habataire akorwo nĩ minister ũcio wa lands ũrathurirwo nĩ abataire gũ take immediate action thĩinĩ wa kũrĩa land registrar wa Nyandarua na Laikipia. Niĩ thaa ici ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ, no gũkĩmwish all the best na mũthiĩ na mbere na gũthiĩ kũhĩgia Kenya. Kenya. Nĩguo. Thank you very much. Thank you mũno bwana Thũmbĩ, wacoka Nyandarua ũgĩe thabarĩ njega, ngeithĩria andũ acio nĩ aitũ. Thank you. Good. Reke tũkinye hau nĩgetha tũgĩe na ihinda tondũ twĩna timu nena nene nĩ kwaya ya St Peter and Paul Kiambu kwaya marakũngũĩra mĩaka 50 mainaga nyĩmbo cia kũgoca na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩo maraingĩra macoke thutha ũcio maranĩrie na Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo. Mũrigo wa kũbanga ũciari kaingĩ ũkoragwo ũtigĩirwo atumia, ona gũtuĩka kũrĩ na mĩtaratara arũme mangĩhũthĩra. Ũmwe arĩ kũhingwo mũbira wa njĩra ya ũciari kana vasectomy. Operation kanini mũno ga gũteithĩrĩria kũhinga ũciari thĩinĩ wa arũme. Yani ta gũkunyũra ũguo, there was nothing. Ti arũme aingĩ metĩkagĩra gũkua mũrigo ũyũ. Tenge support ona vanini. Nĩ kũbanga ũciari, mũtumia abange ũciari. Na arĩa metĩkĩra matithemaga kũnyũrũrio. Tondũ ciana tũkũruta kũ? Gũtuĩka nginya mũbaimbo nĩ kĩregete we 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 we. No rĩrĩ, mũbango ũyũ nĩ mũkinyanĩru. Njĩra ĩno tũrakũhe nĩ njĩra permanent, ndũgacoka kwenda kũrivacwo. Arũme nĩ marawĩtĩkĩra, ya atumia rĩ nĩ marenda kwaũrwo mũrigo ũyũ. Mũtumia na mũthuri no nginya mwĩkare ndĩmwaranĩrie gũtuĩke nĩ ũrĩkũ ũrabũthĩra. My wife akenire na rĩu responsibility nĩ itũ ithuerĩ. Nyitanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 18 mohoro-inĩ ma Inooro thaa 1 na thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mũbango wa arũme. Nĩ kũ ũrathiĩ? No twarie rũciũ. Tũkwaria ũmũthĩ. Njĩra, ndindĩte haha ngwetereire. Nĩ tũkaria rũciũ. Karĩ kĩ? Nĩ kĩĩ kĩũru? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Niĩ nĩ ndathiĩ. Ningĩ nĩndĩrakwarĩria. Aca ndĩna ũndũ wa bata mũno. Nĩ wa bata mũno kũngĩra. Kĩũria, bado ndũrĩ ũramona. Bado. Manyikanga tũtanakorerwo nĩ mũndũ. Mahira, ndũthikĩrĩrie. Nĩkĩ kĩũru na ũyũ? Karĩ kĩ gĩekĩka? Reke ngamenye nĩkĩ. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Naitwa Robert huko Igo, nafanya kazi ya ujenzi. Mimi ni fundi wa mjengo. Enyewe ni furaha kubwa. Ndiyo nilikuwa na hiyo imani ya kuwa nitakuwa na hiyo pesa kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Mchezo wa Shabiki ni ukweli. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte tondũ hinya wake nĩ wonekaga harĩ hatarĩ na hinya.